Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa Monday. Nĩ gwatinda maũndũ maingĩ mũno. Ndacemania na Kamau wa Kang'ethe, ahakĩtwo thĩrĩga tondũ kĩnjĩraga nĩ maũndũ maingĩ ma bũrũri ũyũ arakĩaria, na tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani. Kiugo kĩa Mwathani nĩkĩo tũkoragwo tũkĩambĩrĩria nakĩo. Aefeso 4:26, Aefeso 26 ĩroiga, "Mwarakara, mũtikehie, mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ o na marakara, na mũtikanahe mũcukani kamweke." Mwarakara, mũtikehie, mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ o na marakara, na mũtikanahe mũcukani kamweke. Nĩ Efeso 4:26. Nganyita ũgeni ũmwe wa ageni akwa, nĩ njũĩ Mheshimiwa George Kauburi. Anjĩra ndarĩ haraya, ngwĩciria nĩ kũgĩire na mũhatĩkano wa ngari, anga ciana nĩ aracokire cukuru, nĩ agũkorwo agĩkorwo twĩ hamwe nake kahinda gatarĩ haraya. No Mheshimiwa Kabinga wa Cira wa Thayũ, karibu sana. Asante sana, Delto. Ũrĩ o mũndũ? Ndĩho. Ĩĩ. Na Ngai no amenyereire. Ĩĩ, nĩ akoretwo arĩ naniĩ. Na nĩ tũrakĩrũgire mũcimu wa mbura. Rĩu ndũgũkĩona ningĩ, rĩu twenda kũrora kana mbura ĩyo ĩrakiurire nĩ gũtũhe kĩmera. Na ndona wĩna gathuti kega, ndarigwo atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ atarĩ mbunge no akoragwo arĩ mũndũ mwega? Ah, kĩu nĩ kĩũria. Ĩ tondũ andũ nĩ moragia. Kĩu nĩ kĩũria kĩritaritũ tondũ rĩrĩ, How is life in in parliament and out of wanarũgama parliament. ũkagwa, ũkarũgama ũgathurwo, ũkarũgama ũkagwa. What is Na thĩinĩ wa maita macio mothe ndirĩ ndona ngũrani, tondũ naniĩ ona rĩrĩa ndathurirwo ngĩingĩra kuo, ndiagĩthurirwo gũthiĩ gũtonga, na ndirĩ ndagĩa indo icio nyingĩ, na Ngai nĩ ahete cia kũnjigana, na agakĩhe o ũguo auga, akahe nguo ya kwĩhumba, na nĩ hoyaga o ũguo ndĩna cio cia kwĩhumba, nĩ ahe arĩa angĩ nao mehumbe. No rĩmwe nĩ tũgĩaga na perception njũru ya gwĩciria atĩ rĩrĩa mũndũ e mbunge no rĩo angĩhota gũikara wega kana angĩhota kwĩrora. Kwĩrora kũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ndĩritũ, na nĩ njugaga o ũguo ndakwĩra, mbunge ndaingĩrĩte thiĩ ngarutĩre andũ wĩra, ndiaingĩrĩte nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũgeria kwĩguna niĩ mwenyewe. Ngiuge nĩ wega Ngai nĩ atũ rathimĩte agatũkinyia gũkũ mũciĩ wa Inoro. Tũtitĩkaga na itherũ rĩrĩa tũgũka gũkũ, na nĩkĩo wonaga rĩmwe nĩ tũgũkĩra tene ndĩritũ tũkahota gwĩkinyia gũkũ, tondũ tũkaga nĩgetha tũheane meciria marĩa twĩnamo. Rĩrĩa twĩna kũu nja nĩ tũiguaga maũndũ maingĩ, rĩrĩa twĩna kũu nja nĩ tuonaga maũndũ maingĩ, twatukanĩra macio na experience ĩrĩa mũndũ enayo, agakĩgĩa na kamweke ga gũka gũkũ nĩgetha akahota kũgayagaya marĩa enamo, akahe mũingĩ nĩgetha mũingĩ nao mahote kwĩrora na gũtua matua marĩ na ũmenyo fulani, tondũ ona ibuku nĩ rĩrakiuga atĩ andũ rĩmwe nĩ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Koguo ti kũmenya tũkoragwo tũmenyete mũno, no karĩa njũĩ kanini, ũrĩa ũngĩ nake kanini, ũrĩa ũngĩ nake kanini, twaturanĩrwo nĩ tũhotaga gũteithia mũingĩ na njĩra nene. Na nĩkĩo tũcokagĩria ngatho mũno makĩria ũtongoria wa ũmemerekia ũyũ wa Royal Media, tondũ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũno harĩ mũingĩ. Tũmahoere maikare matukũ maingĩ, chairman na vice chairman, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũtongoria mũtambo ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, mheshimiwa, he debate ĩho o tũgĩtanyaga mheshimiwa nake kũũka rĩ, rĩrĩa ũrathiũrũrũka rĩ, mũingĩ ũroiga atĩa? Ĩ tondũ rĩu wĩ mbunge, ta rĩu ndĩrarĩ Nyĩrĩ, na kwamba gũcokia ngatho kũrĩ arĩa tũrakĩrĩ kũhurukia mwarimũ Simon Kanini kũrĩa Gakanga, twakĩrĩ kũmũhurukia, koguo ndagereire Nyĩrĩ no ngĩkora nĩ tarĩ ghost town. It was on a Saturday, gatagatĩ-inĩ ga kĩndũ thaa 3, thaa 4 ũguo. Ũgakĩrwo ĩhĩ harĩa rĩ hena nyũmba ĩrakirwo anga nau ĩna mĩaka anga igana ũna ĩtarĩ ĩragĩa na tenants. Ona warora ũguo rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩkinya ta Saturday, tondũ nĩkuo ngĩkĩrĩirwo itha no korwo ndikĩrĩga, no ũkona ti ta kwĩna activity, tondũ marakiuga atĩ hĩ bara handũ hayũke na Nyĩrĩ rĩ ĩragereirio Chaka, ĩgereirio mwena wa gũthiĩ na Nanyuki, na ngĩrũgama kwanyu harĩa Mwea handũ ndũgamagio atĩ tũgũre mũcere, wĩkĩarangia na andũ hanini, ũgathiĩ ũguo ũkĩaragia na andũ. Ngũhũpa nĩ ũgũraga? Eh? Ngũhũpa nĩ ũgũraga nĩgetha ũgakĩpromote andũ acio? Nĩ mũtumia ũgũraga. No rĩrĩa ndĩrathiĩ no rĩrĩa ndĩrathiĩ Nyĩrĩ nĩ ngũragĩra bypass. He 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 atumia marĩrĩre no rĩu ndũĩ bara ĩyo nĩ ũndũ wa ũrĩa yamomorirwo mũndũ nĩaremwo nĩ gũthiĩ mwena ũrĩa. We nĩwona hau nĩ herĩga. Hatirĩ hararĩka. Hatirĩ hararĩka. Rĩu kuona maita maingĩ arĩa ũĩ tondũ maita maingĩ ona ũkĩkorwo ũgũragĩra andũ arĩa ũĩ no ũkaigua mũingĩ nĩ ta wĩ ingiuga atĩa nĩ ta wĩ sensitive na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũno. Itoĩ we rĩrĩa ũracera rĩ andũ maroiga atĩa matũra-inĩ? Nĩ wega mbere reke nyambe heane ngeithi ciakwa kũrĩ athikĩrĩria mothe arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Kenya ng'ima, na mũno mũno makĩria ngeithi ciakwa kũrĩ aikari ma Mwea arĩa maheire wĩra mĩaka 5 na ona rĩu hurũkĩte no tũrarutithania wĩra nao na nĩ njiguaga ndĩmendete. Ndĩritũ ngwĩraga rĩmwe rĩrĩa ngũka gũkũ nĩ nyambaga kũiga ũciaca thĩ ngerora rĩu ta mũthuri ũngĩikara thĩ na heane kiugo kĩngĩiguĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya ona Kenya na ona internationally no tũgĩkoretwo tũgĩkĩheana ciugo mabũrũri kadhaa kadhaa mũno makĩria ihinda rĩrĩ itarĩ wĩra-inĩ. Na rĩrĩa tũkũheana mawoni maitũ tũtiheanaga tondũ ndĩ wa mũrengo ũyũ kana mũrengo ũcio, na nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra mĩario-inĩ ĩno makĩria. No tũheanaga nĩgetha arĩa megũtũigua mahote kũhũthĩra mĩario ĩyo tũgũkorwo tũkĩaria nĩgetha mahote gũthondeka maũndũ merĩ matatũ. Nĩ ũĩ nĩ hĩndĩ twatigaria mĩeri 2 tũnine mĩaka 2 na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, na thirikari ĩno Ndĩritũ ngwĩraga nĩyo yatũrutire wĩra, na thutha wa gũtũruta wĩra ithuĩ arĩa tũrĩ athuri mendete bũrũri wao nĩ tuonire tũiganĩre, na kuona tũiganĩre nĩ kũiganĩra na njĩra ya atĩ nĩ tũkwenda kwendera thirikari ĩno wega, nĩ tũkwenda kuona thirikari ĩno ĩgĩka maũndũ manene, nĩ tũkwenda kuona thirikari ĩno ona ĩgĩka maũndũ manene gũkĩra marĩa twatigire. Na koguo rĩrĩa tũgũigua mũingĩ na kũu ũkĩaria tũkaga gũkũrehere ndeto ĩyo kũringana na ũrĩa mũingĩ ũraria, ti kũhũra thirikari, ti kũmena thirikari, ti kwaga kũiganĩra, no nĩgetha thirikari ĩhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo improvement. Rĩrĩa Wanjikũ ekuga maũtũro nĩ ũthire nĩ ũgĩire igũrũ, ti kũhũra arahũra thirikari, ti kũmena aramena thirikari. Ririkana Wanjikũ ũcio nowe wekĩrire thirikari ĩno in place, no nĩ kuga arauga nĩ mũhũtu, nĩ kuga arauga ena thĩna. Akorwo nĩ andũ acio me Nyĩrĩ makauga rĩu kuma barabara yakwa ya Marũa gũthiĩ Caka, nĩ makoretwo Nyĩrĩ ĩhana te gũkorwo ĩtarĩ na development kana ĩtegũkũra, ĩgaikara tegũikara ta ghost. Na nĩ wega tũkĩmere maendeleo, rĩrĩa twagĩa na maendeleo thĩinĩ wa bũrũri nĩ mathiaga makahutia mĩena ĩmwe na mĩena ĩrĩa ĩngĩ. Barabara ĩyo teo rĩu ya gũthiĩ Nanyuki kuma yako, athii a Nanyuki Isiolo Ethiopia nĩ monete nĩ ĩkoretwo ĩ njega tondũ matiragerera taũni kũrĩa kũngĩkorwo na jam. Korwo barabara ĩyo ĩragera Nyĩrĩ o ta ũrĩa wonaga harĩa Karatina, Karatina ũmũthĩ ũngĩthiĩ Thinacara ngwĩciria ũngiuma hau thaa 3 kana thaa 4 tondũ nĩ ũndũ wa congestion ĩrĩa ĩrĩ ho. Koguo o ũndũ ũrĩ wega waguo, kwanja twendaga hagĩe na bypass. Nĩ hekwenda bypass. Tondũ ndirakĩrũgama Karatina. Rĩu nayo bypass ĩyo rĩ yahota kũreherwo na gũkũ kwa reri, rĩu nayo andũ a Karatina mauge ningĩ nĩ meheririo kĩ barabara. Koguo maũndũ nĩ mathiaga makĩaffectanaga, na nĩ wega andũ magetĩkĩra. Na o ta ũrĩa tugaga ũhoro wa tekinoronjĩ Ndĩritũ, tondũ nĩ tũkiugaga tekinoronjĩ ũngĩaga gũteng'erania na tekinoronjĩ ũikare o hau ũthiĩ na mbere na kũblame tekinoronjĩ, ũgũkorererio ũkũhinga mĩrango ta Kodak. Ciana citũ nĩ kũigua ciguaga kwarĩ kambuni yetagwo Kodak. Yani nĩ thimũ. Ĩyo nĩ yahingire tene. Rĩu rĩ, nao andũ a Nyĩrĩ kiugo gĩakwa kĩrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, barabara ĩyo tondũ nĩ yakirwo na no nginya nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhũthĩka. Mũndũ nake harĩa arĩ akorwo nĩ nduka ũrarĩ nayo, wĩcirie kana he kaũndũ kangĩ ũngĩka ga kũ attract andũ arĩa mataragerera barabara ĩyo, kana mũndũ kana kangĩtũma mũndũ age gũthiĩra njĩra ĩyo ya gũthiĩ Caka, ambe athiĩ Nyĩrĩ tondũ he kaũndũ karamũ attract. Akorwo nĩ mũkawa mwega, ĩkĩra mwega nĩgetha ngamba gũka hau nganyua gacai kega, cai kega mbere ya gũcoka gũthiĩ Nanyuki. Andũ no nginya mateng'eranie na tekinoronjĩ kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ. Ũngĩririkana ona rĩrĩa gwakirwo barabara ĩno ya Keno gũthiĩ Sagana, barabara njerũ, Murang'a nĩ yathiĩte thĩ biũ na ĩkaga business completely, na onao magakĩnegena makauga nĩ ma-affectĩtwo nĩ barabara ĩrĩa, na ithuĩ rĩ, arĩa tũramĩhũthĩra rĩ, nĩ hĩndĩ na ithuĩ tũrakena atĩ tondũ rĩu tũrahũthĩra ndagĩka 30 Ĩni. gũthiĩ Nyĩrĩ kana gũthiĩ Na rĩngĩ Kĩrĩnyaga kana ndirabatara kũrĩa kũngĩ. kũingĩra Ndirabatara Murang'a. kũingĩra Murang'a. Koguo ndauga nĩo megũteng'erania na development ũrĩa ĩrathiĩ, na nĩgetha mahote o mũndũ o mũndũ agacenjia, akorwo ĩrarĩ nduka mĩtuĩka industry ka mĩcumarĩ, mĩcumarĩ no nginya andũ makena, no nginya moke magĩre. Koguo nĩ gũteng'erania na technology kũringana na ũrĩa ĩhana. Thank you. Nĩ njũĩ tondũ ũrĩa ngwendaga, nĩ ngwendaga onake mheshimiwa akorwo arĩ haha tũkĩaria Na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. na Ta njĩra nĩegũkorwo atĩrĩrĩ, na tondũ we nĩegũkorwo nĩ warĩ USAID na nĩ tũtũratũrwaga nawe, ngũragia mũndũ watigire gĩtĩ kĩnene USAID gũka gũkũ ciaca-inĩ ciakĩũka, na nĩ ũkĩhete reasons enough, ndigũtinda ngĩgũcokia na kũu. Na ngakwĩra ũgĩ ũcio ndarutire USAID noguo ũgĩ ũrĩa ũtũmaga ũnjĩte rĩrĩa kwagĩa kaũndũ, tondũ ndĩ o maũndũ ndathomire ma bũrũri na ma nja ya bũrũri marĩa matũmaga rĩrĩa ndona kaũndũ ngakaringithania na ngahota gũgakua na njĩra ngũrani. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aingĩ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ rĩu, especially amwe aruna aitũ, nginya arĩa me ma MPs, rĩrĩa mũgũtwĩta nĩ manegenaga makauga ĩ nĩ mũragĩta ng'ania kana nĩ mwĩtaga ng'ania. Wendi wakwa nĩ onao nĩ moke maheane mawoni mao, nĩ mamenye me gĩtĩ-inĩ. Kũrĩa amwe matonekaga. Ona ithuĩ twarĩ o gĩtĩ-inĩ, koguo we eka ũndũ ũĩ na nĩ ndĩ kaũndũ njũĩ, na ithuothe twĩ important harĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ oke arehe make na niĩ ndehe makwa, no nĩ atige gũcomplainaga atĩ nĩ arona ng'ania mũno, tondũ kũrĩ andũ matuonaga ithithi na nĩ very unfortunate. No no nao matakio Na ngwaria kana ũguo. Kana kĩrĩa tũretha rĩngĩ matirĩ nakĩo. Rĩu nao maga kĩrĩa mũretha kana maga kuoneka, mũndũ onaga kabinga harĩa runinga-inĩ aigue ho kĩroko, ona cai ndangĩhota kũnyua. Ona Na mũthuri ũcio- acio na matigatũtere mahinda. Na njuge mheshimiwa. atĩrĩrĩ, tondũ ndigũte mũno, tũtigũte mũno, andũ aya nĩ a mũrũ wa maitũ na mũrũ wa maitũ. Andũ aya mareyona twĩ in competition ũmũthĩ, na nĩ njugaga ũguo na nĩ nyendaga gũcokera ũguo ndĩritũ, no ũnyone ndĩ competitor waku ũmũthĩ, no make mũno tũgĩkinya 2027, 2032, niĩ ngĩkorwo ndĩ ũteithio harĩ we na wanyonaga ndĩ thũ yaku. Twagĩrĩirwo nĩ tũhũthĩre mahinda marĩa tũhetwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndikone ndĩritũ nyonage ta ngũkua na mwathani ndarĩ aranjĩta, ndikonage ndĩritũ njiguage cai ndũngĩmerũka, na gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio agwĩkĩte. Kĩrĩa agwĩkĩte no kĩo gĩake gĩa kwĩrwo nĩ ndĩritũ ũkĩra tene, tondũ gũka gũkũ ndĩritũ nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ nĩgetha ume ta harĩa nyumaga no nginya ũkorwo ũkĩrĩte thaa 11 nĩgetha ũkinye haha. Gũka thaa 1 hĩndĩ ĩrĩa ũkuona twĩna Kamau wa Kang'ethe, no nginya ngorwo njũkĩrĩte makĩria kĩndũ ta 4:30 nĩgetha ndĩharĩrie nĩ ũndũ wa jamu ya Thika Road, ngorwo ndĩ handũ harĩkũ. Kĩo kĩu gĩakwa rĩ, mũndũ ũngĩ nake nĩ atige kuona tarĩ thĩna harĩ we. Na nĩ mamenye atĩrĩrĩ, ndauga o rĩngĩ, twacindirwo na tũkĩiganĩra na tũkĩaga gĩkoro, na ngwĩraga na nĩ challengeaga nginya my own MP, thiĩ ũkandĩa ũnjĩte mũthenya ũmwe twarĩrĩrie maendeleo ma Mwea, wone kana he kĩndũ ngahithĩrĩra. No rĩu nĩ makaga mũno, nginya ona ta rĩmwe nĩ thiaga ngatũmana akorwo nĩ macakaya handũ, kana ona ta ũhiki, kana ona ta tuge mathiko, rĩngĩ mũjumbe wakwa ekuo, rĩngĩ nĩ ngũtũmĩte mũndũ na kamũcumarĩ gakwa, no kona mũjumbe rĩngĩ nĩ ekũrakara mũno na akauga mũndũ ũcio ndakaheo nafasi ya kwaria gũkũ. Rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ, kwaria kwa mũndũ ũcio rĩ, ũgũgĩthũkia nakĩ? Nĩ sawa. Na tondũ nĩ warĩrĩria, nĩ warĩrĩria na njĩra njega, reke twambĩrĩrie harĩ rĩrĩ icera rĩa president rĩrĩa ararĩ kũrĩa US. Nĩ rĩkĩarĩrĩirio maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ thogora, no niĩ tondũ ndirĩ expert wa ndege na thabarĩ, ndikũ niĩ ndikwaria ũhoro wa cost. Ndakũria ũguo nĩ tondũ ũkĩruta wĩra na USAID, ĩtagwo USAID nĩ kuga atĩa? USAID nĩ United States International Development Agency. Arutĩte wĩra mĩaka ĩigana ũna? Mĩaka 20. Mĩaka 20. Koguo ngĩkwĩta wĩna experience na ũrĩa USAID, andũ nĩ marakũngũĩra mũno mbeca iria iratuĩka tũraheirwo. No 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 rĩu rĩ, na andũ magacoka makauga nĩ ta twegayania gatagatĩ-inĩ ka China na bũrũri wa America. Koguo nĩ ta kuga nĩ East East na and West. West. Interest. No rĩu rĩ, andũ marauga atĩrĩrĩ, okay, president nĩ mũgeni mũno gũkorwo ĩ president, tondũ nĩ kĩndũ rĩu erekeire gũkorwo ĩ mĩaka 2, na kwĩna ma president mangĩ nao makorereire kuo. Suluhu arĩ kuo, Kuma hĩndĩ ya Magufuli, twĩna mũthuri ti Museveni, twĩna mũthuri ti Kagame, magĩkoretwo mekuo, no koneka agĩtũgĩrio na njĩra nene kũmakĩra. Igũrũ wa hau ona reception ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho na goodies. Rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ, okay, tondũ America ĩrenda kĩ? Ĩ tondũ working na USAID no nginya nĩ ũĩ interest, na gũtuĩkaga gũtirĩ handũ atĩ America ndĩhana China. China tweragwo atĩ China nĩ ĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10, atĩ ona no mekĩre mĩrigo ĩtagwo heheto, no mekĩre heheto ndege marehe, no atĩ US nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra. Ta geria gũtũthathaũrĩra rĩrĩ, indo icio irerirwo Kenya ĩragethire rĩ nĩkĩ tu, tondũ nao America nĩkĩ ĩrenda? Nĩ wega Nditũ. Na mbere nĩ njuge icera rĩa gũthiĩ America nĩ icera rĩngĩtũrehera umithio mũnene, na nĩ icera rĩngĩrehe nyamũ twĩtaga unintended results. Unintended results nĩ maũndũ marĩa mokaga ũtekwĩrĩgĩrĩire. Ũgagĩtuma ndũgũ na America, warĩkia gũtuma ndũgũ na America, ũgakĩgĩa ningĩ nĩ wakiriĩtĩra thũ. O toguo ngũkwĩraga rĩrĩa wanjĩta gũkũ nĩ hotaga kwaria, ngakĩhe andũ ciugo igĩrĩ ithatũ, na niĩ ngagĩthondekera thũ ciakwa igĩrĩ ithatũ. Rĩu nayo thĩinĩ wa tũngĩrora thĩinĩ wa icera rĩrĩ rĩa president, bwana Ndiritu, mbere nĩ wega gwĩtĩkĩra president witũ nĩ mũnini mũno harĩ presidency thĩinĩ wa Africa, na thirikari ya America ĩgaikia maitho ĩkona nĩwe magĩrĩirwo mekwenda marutithanie wĩra nake. Ciũria iria agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kana tũkeyũria ithuĩ tũrĩ Kenya, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩega gũkĩra ma presidents macio matũrĩte? Akorwo nĩ Suluhu nĩ akĩingĩrire mbere ya president witũ, twĩna Kagame, makoretwo mekuo matukũ maingĩ, twĩna Museveni nĩ akoretwo ekuo. Na ngiuga ũguo ti kuga ndĩrauga atĩ president ndangĩũka na akorwo na qualities njega gũkĩra ona arĩa matũraga kuo. O ta ũrĩa ngwĩraga, ona mwana no aciarwo ũmũthĩ, ona wakwa niĩ njiare, na atuĩke mwega kũngĩra ũtongoria-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ, no mwana ũcio agĩtuĩka mwega kũngĩra, niĩ ndĩ mũthuri nĩ njagĩrĩirwo na niĩ ngeyũragia nĩkĩ gĩkĩ mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩ gĩkĩ kĩoneka harĩ niĩ gĩtararĩ na baba. Nĩ hangĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ kiumbĩke, kana hena ũtheri, kana andũ aya no kuona mona qualities ciakwa. Angĩkorwo nĩ qualities ciakwa mona, na mona no niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire thĩinĩ wa Afrika ng'ima, rĩu gũkĩrutithania wĩra nao hatirĩ thĩna. No ciũria icio no nginya mũndũ eyũrie. No wega gũcoka kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũkora? No tũheo indo nyingĩ, ta rĩu nĩ tũraheirwo goodies kana indo nyingĩ cia mũigana wa kĩndũ million kana billion 600. Billion 600 ti mbeca nini, bwana Ndiritu. Ngwĩciria budget itũ nĩ ya kĩndũ 3 trillion na kĩndũ. Koguo mbeca iria tũraheirwo na thabarĩ ĩmwe gũthiĩ America, ũngĩmĩhũra maita 5, ĩyo nĩ budget itũ ya mwaka mũgima, na nĩ mbeca njega. Na no wega gũkĩra andũ matiragĩcirie ningĩ mbeca icio nĩ gwĩkĩrwo ciĩkĩragwo kĩondo igakĩrehwo Central Bank. Mbeca icio nĩ projects rĩngĩ mwerĩrwo, kana nĩ projects cierwo nĩ igũkorwo kuo njega. Ta rĩu tũngĩthondekerwo barabara ya gũthiĩ Mombatha, ikuũ iria tũiguaga igĩkuo Mombatha tũigue itigakuo rĩngĩ. It's good development. O ta ũrĩa twaugire expressway yathondekwo, onakorwo nĩ ĩrarĩhio, harĩ o handũ yateithirie. Ĩno nayo ya gũthiĩ Mombatha, nayo ko nĩ yako, tũiguage tũrathiĩ Mombatha na mathaa 5, mathaa 4 handũ ha gũthiaga na mathaa 12, tũiguage gũtirĩ na ikuũ irakuo. Ũcio nĩ ũteithio mũnene. Na rĩrĩa tũhetwo mbeca icio nĩ njega. Rĩu tũmenye atĩrĩrĩ, icio nacio ti mbeca atĩ igwĩkĩrwo gĩkabu irehwo Central Bank. Mũnene ndanekererwo ndege oke nacio. Gũtithiaga ũguo. Ici nĩ projects iria America yauga nĩ ĩgũ-support, na America nĩ kuga ĩkuga rĩu nĩ tũgĩthiĩ contracting. Na kaingĩ kaingĩ no wega kũmenya, na nĩguo gũgĩthiaga, na nĩguo kũrĩ, na noguo gũgũikara, atĩ China mangĩmũhe mbeca cia barabara, irũmagĩrĩrwo nĩ kambuni ciao cia China. Muamerika nake angĩmũhe barabara, chances are ĩyo barabara onayo ĩgakwo nĩ kambuni ĩna uhusiano na kĩ? Na Na America. America. Na nĩguo gũgĩthiaga. Koguo no kwĩrwo mekwĩrwo matende matende. Ta rĩu nĩ ũiguaga America kwĩrwo akorwo nĩ China wi matende barabara ĩna, magatenda na Steco na arĩa angĩ, tondũ mbeca nĩ cia China, nao magakĩheo andũ ao Nĩgetha makũre, tondũ mbeca to mbeca na itiheanagwo oro ũguo. Onawe ndĩritũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩnjĩra, mũndũ wa thayũ, nĩ tũthiĩ gakũgũrĩre gacai, chances are he tũmĩario ũrenda twarie kana he kaũndũ ũrenda. Mbeca ikiuma mũhuko ciumaga na gĩtũmi. Gũtirĩ ranji ya tũhũ. Gũtirĩ ya tũhũ. Ona icio mbeca twaheo nĩ America, ona cio irĩ ona gĩtũmi. Is it a conditional grant? Well, tũtingĩmĩta conditional tondũ gũtikĩrĩ conditional ĩho ya barabara ĩ. No ningĩ kĩrĩa rĩu tũĩ nĩ kĩrĩa tũhetwo nĩ America, kĩrĩa tũtarĩ tũrerwo nayo America tũramerire atĩa. Ĩrenda atĩa? Tũramerĩire kĩ na kĩrĩa tũramerĩra to nginya gĩkorwo gĩ kĩa mwaka ũyũ, ona no gĩkorwo gĩ kĩa mĩaka 10 mĩũku. Ririkana nginya budget ya America ĩthondekagwo 5 years ahead, koguo nao no makorwo na ũndũ mekwenda 10 years to come. Na nĩho ndauga kĩrĩa kĩna bata na ngwĩrire o rĩngĩ haha, niĩ ndiũkaga kwaria atĩ tondũ ndarĩ wa Azimio kana ndĩ wa Azimio kana ndĩ thirikari-inĩ, tondũ ndirĩ thirikari-inĩ. Njũkaga kũheana mawoni. Na ngakũria atĩrĩrĩ, tondũ wagweta nginya rĩu hau wakinyia Atĩ twagĩrĩirwo nĩ tũ-balance. Nĩ maũndũ mabatiĩ onake rĩu ũguo president, well, ndĩronire makĩranga nĩ megũtarĩria ũhoro wa ndege na icio ndirenda gũtonyerera tondũ head of state no adecide ona kũratuĩka tau nĩrona ta ndege ĩrĩa ĩrarũndire president wa Iran yatuĩka yagũrĩtwo nĩ SHA kĩndũ mĩaka 40 mĩthiru. Rĩu tareke tũke harĩ rĩrĩ, maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo marĩ open ya kuga atĩrĩrĩ, okay, thikĩrĩriai a Kenya, nĩ tũraheirwo ũtonga ũyũ kana indo ici nĩ ũndũ wa barabara ya kuma Mombatha gũka Nairobi, na ithuĩ rĩ nĩ tũkũmenderia mahiga ma goro, nĩ tũgwĩka ũna, nĩ tũgwĩka ũna, ĩhĩ nĩ tũrerirwo rĩrĩ kwĩna ĩno, no rĩhĩ ti kambuni citũ, nĩ kambuni cia Amerika igwaka. Maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo, tondũ rĩu andũ managenaga atĩrĩrĩ, gũkũ China nĩ yarehe nĩ kũririkana bũrũri wa Zambia, andũ nginya mahũragwo, makahũrwo nginya China makĩragwo, "Ĩ, thikĩrĩriai, ona tũrenda gũka gũtaha bũrũri ũcio wanyu." Maya nĩ maũndũ president aceto abatiĩ ku address bũrũri uge atĩrĩrĩ, rĩu gĩthikĩrĩriei a Kenya, nĩ tũrarĩ icera, umithio ũhana ũũ harĩ a Kenya, ĩĩ harĩ mwena ũrĩa ũngĩ America nĩ B, nĩguo maũndũ maya rĩ matiganakorwo atĩ mĩaka ĩgũka 5, 10 ta makagegia a Kenya. Na nĩho waigua ndakwĩra nĩ hekwenda balancing, na balancing ĩyo yũkaga thutha wa rĩu. Maya nĩ maũndũ marĩa maragwetirwo America. President nĩ arokire Kenya, maũndũ macio nĩ megũtuĩka broken down kana nĩ mekũnyihio rĩu tũcunjĩ tũcunjĩ. Akorwo nĩ barabara icio, technical people nĩ megũikara thĩ mamenye barabara icio cierũ igwakwo na condition irĩkũ. Tũtirĩ mũndũ ũtwĩrĩte na rĩu rĩngĩ no ũkorwo irĩ oro hau. Akorwo nĩ thigari citũ nĩ igũthiĩ gũtrainwo, iratrainwo na condition ĩrĩkũ? Akorwo nĩ ndũgũ ĩyo rĩu twathondeka na America, ririkana Ukraine mathondeka ndũgũ na America, nayo Russia ĩkĩingĩra ĩkĩambĩrĩria haro kũndũ kũrĩkũ, na icio njugire unintended results. Nĩ twathondeka ndũgũ na America, nĩ twa attract andũ amwe arĩa nao matendaga America matuĩke thũ citũ. Tũkwĩharĩria atĩa? Tũrĩa twanahũrwo nĩ itoi. Nĩho thiĩte. America rĩ ĩgũtũteithia atĩa nĩgetha ndũgũ ĩno itũ nayo rĩ tũtuĩke nĩ twagĩa na hinya wa kũhota kwĩgitĩra kũrĩ andũ arĩa nao mangĩtuĩka nĩ megũka kuonana na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũndũgũ ũrĩa tweka atĩa? Ĩtagwo interest. Interest. Nĩyo interest na interest na interest ĩno nĩyo ndauga atĩrĩrĩ, America nĩ yagĩrĩirwo ona ĩgĩtũheaga indo ici ciothe hakorwo hena kaũndũ kangĩ nako hau mwena-inĩ gakuga, tondũ nĩ tũĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ ĩgũtũma mũtuo thũ nĩ andũ mahana ũna. Ta rĩu no wĩigue nginya bũrũri ũyũ wa Africa ũtũtume thũ tu tondũ nĩ twatuma ndũgũ na America, mauge indo iria maratũgũragĩra matigũcoka kũgũra, mekũgũra kũna. Kana wĩigue mũndũ tũraheaga nginya kĩndũ ta tũraheanaga maguta, wĩigue nginya baibũ ĩyo nĩ yahingo, rĩu tũgũcoka kũgĩra maguta kũndũ. Maũndũ macio rĩ Icio nĩ ũreta unintended. Nĩmo ndeta unintended, atĩ nĩ mekũbatara kũrorwo na marorwo nĩ andũ arĩa technical nĩgetha makarora haha nĩ tũraheirwo kĩna, nĩ twĩkĩtwo na nĩ twĩkĩtwo na effect iria ingĩkorwo ho rĩ nĩ irĩkũ, ya nĩ irĩkũ. Nĩ twaheo helicopter nyingĩ, helicopter icio rĩ tũkũheo na tũheo spare part. Spare part rĩ tũrĩkanaga nĩ njerũ kana nĩ ngũrũ? Koguo well, ciĩtagwo refurbished. Refurbished nĩ nĩ kĩndũ kĩhũthĩre, o tũrĩa tũgũraga ngari Japan, ĩgakorwo rĩ nĩ ĩrahũthĩrirwo Japan, ĩgacokio riko, ĩgagĩthondekwo, ĩgĩũka gũkũ yũkaga ta njerũ. No nä ranogete Japan. Well, nä irahuthä kä te å horo wa kana nä iranogete kana ndĩranogete rĩu tũtingĩmenya. No ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, unintended result nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na maũndũ maya tũmenye makuakuana na mathĩna marĩkũ mangĩ. Tondũ nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩnyita. No nĩ ngwenda ngwete ũndũ ũmwe atĩ nĩ ũteithio mũnene mũno. Niĩ nĩ njũĩ America tondũ nĩ ndutĩte wĩra nao. Rĩrĩa matua gũteithia nĩ mateithagia genuinely. Mbeca ta icio ciraheo rĩ, nĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Technical people itũ mangĩrutĩra marutithanie wĩra na Mũamerika, tondũ Mũamerika endaga kũmenya we nawe nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Wona akorwo nĩ kĩndũ mwaheo, akorwo ti kĩega, akorwo nĩ helicopter ti njega, mere ĩno cokia ĩno. Torĩa Kagame oigire ndekwenda. Cokia ĩno ti njega, cokia ĩno ti njega, ĩno nĩ tũkuoya. Koguo kĩrĩa tũroria andũ aitũ rĩ, nĩ maũndũ macio mothe ma make sure nĩ marutithania wĩra na atũhei nĩgetha mawĩra macio matuĩke, maũndũ macio matuĩke ma kĩguni harĩ ma Kenya. Nĩguo tũikĩre na ngĩkĩnyite mũgeni ũrĩa twĩ nake, gũtuĩka bara ĩno ya kuma Mombatha rĩ gũthiĩ Nairobi rĩ, tondũ warĩ thĩinĩ wa thirikari we rĩ, yambĩrĩirio negotiations hĩndĩ ya Uhuru. No gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, arĩa marĩ anene thĩinĩ wa bara rĩ, thutha wa negotiations marora harĩa mũico makĩaga heheto. Wa mbere reke nyambe thathaũre. Ngwendaga gũgũthakumĩria nĩguo ũthakumagie tũgĩcoka. Rĩu rĩ, atĩ marora makĩrigwo o bara ĩno ĩrauma Mombatha ĩthiĩ Nairobi na hatirĩ kanyamũ nguona nĩ ikare, tondũ Amerika no ĩrauga ĩhĩ tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No gũkoneka atĩ reke tũthiĩ other interests, tondũ kũu rĩ nĩ gũkuma kanyamũ. Ndiũĩ China tũgũtigana nayo nakũ, na tũkwamba gũikĩria ngĩcoka nĩ ngũkorwo ngĩkĩnyita ũgeni mũthuri ti mheshimiwa George Kauburi, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Juja, na tũkĩrĩ na mũthuri ũrĩa wakĩrĩ mũmbunge harĩa kabere harĩa Mwea, mũgĩti Kabinga wa Cira wa. Tũkũrora nginya ũhoro wĩgiĩ wa gũkorwo ningĩ tũretirwo America tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwara borithi citũ thĩinĩ wa Haiti. Andũ mauga atĩ problem ya Haiti ti ya Kenya, problem ya Haiti nĩ America. Gũkorio America ĩrarega gũtwara jeshi yayo nĩkĩ? Icio nĩ ciũria tũkũrania. Nĩ tũgũcoka tũranie rĩrĩ, rĩu ici wandĩke handũ mheshimiwa. He mbara nene ĩrahũrwo deputy president. No rĩu gũkorio atĩrĩrĩ, ona reke tũgĩkiuge nĩ akĩeherio. Arĩa maragwetwo rĩ, no metirie mbara ĩno arahũrwo. Haya, angĩkĩhũrwo akĩehere rĩ, who next? No ũcio ũngĩ nake ũgakĩrokerwo. Rĩu tũkũrania atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ siasa cia Mount Kenya iratuĩka nĩ iratonyerwo nĩ andũ a kuma Rift Valley. Kũrabatarania mũndũ ũhana atĩa? Harĩa andũ acio othe maragwetwo rĩ, atĩ maũndũ nĩ matatũ: firmness, boldness and courage. Kana kũrethwo puppet. We nĩwe puppet ũrĩ wa kwanyu nĩ andũ arĩa maingataga mũcere? Ndũĩ kĩu nĩ kiugo gĩa gĩthũngũ na gĩkoretwo gĩtagwo kĩmakiathia. Nĩwe kĩmakiathia? Na gũtikĩagaga, nĩ nyamũ iria twĩkĩraga cia kũmakia mũcere. Kĩmakiathia kĩhana ihana mũndũ. Rĩu rĩ, kũrethwo kĩmakiathia gĩa siasa. Gĩa siasa. Hihi twerekeire kũ? Waga gũkorwo mbara ĩno ĩroka tondũ Agĩkũyũ mũtiarĩ na kĩama kĩanyu, na atĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa Uhuru nĩ mwaregire. Maũndũ macio mangĩ matingĩario. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ finance bill. Mheshimiwa nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ, Mheshimiwa Kauburi ũke ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ finance bill nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Andũ nĩ manegenete mũno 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 atĩ no kũhihwo marahihwo. He karũgano ndĩraganagĩrwo ga kanyoni getagwo kamiritai. Kamiritai ũngĩ wakahihinyaga ũkona gĩa kũrĩa. Wakahihinya ũkona gĩa kũrĩa. Wakahihinya ũkona gĩa kũrĩa. No nginya ũkahihinya na mũbango. No rĩu rĩ, irimũ rĩkiuma atĩ gakahinya gagĩtomborokana. Nĩ gũtomborokana? Gakĩmindirwo. Gakĩmindirwo. Rĩu mũndũ akĩhũra kamiritai. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki. Kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ndakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoo imwe tuvoa mituki. Watch Thapki in Kamba on Viusasa.com. Asi akamba nitwavikiwa. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩa na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega nokuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Anja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkarĩa 50 rĩ, ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetĩkĩre kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Ndĩrĩhorera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩona Kritika akĩrĩra na agĩconorithio nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtũma Kritika arĩre. Wĩikare ũkĩmenyaga niĩ ndĩ Charlene Rishabh Luthra. Mama no ngũrie ũndũ? No ũnjũrie. Rĩu no ũcio ũrabangire ũhiki wa Sona? Nĩ tondũ wa kĩ? Kwaria ma ithuĩ twĩna mũnyaka no kĩhiko-inĩ kĩanyu mami ndarĩ mũnyaka. Mũrĩmi wa mbembe wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, ndawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro. Sana Mũhaica. Thank you mũno. Kwana njũĩ ithano nĩ iraihire. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie na ndĩrenda kuoya kamweke gaka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Na wa kerĩ ona oho gũkiuga nĩ pole nĩ tondũ nĩndagĩcererwo. Ndokire kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm. Juja Farm twĩna thĩna mũnene mũno wa bara ya kuma Juja Farm gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũmba na gũcoka kuma harĩa ha Mũrage gũikũrũka kũndũ gũgwĩtwo Wathi. Rĩu nĩ ndĩrarĩ gwetha bara Waihũra na niĩ nĩ mũĩ ndikomaga. Ũguo ũmũthĩ ndokire gũtwara matinga kũu nĩgetha bara ĩyo ya kuma Juja Farm ĩkorwo ĩgĩthondekwo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na wiki ĩno tũgũkorwo na andũ acio gũtigĩrĩra bara ĩyo nĩ yakwa ũrĩa kwagĩrĩire. Oho o tũgĩetagĩrĩraga bara ĩrĩa njĩrĩga gũthiĩ gwetha ya arami ndĩraugire ĩgwakwo kũu ĩthiĩ ĩitĩrĩre kũndũ gũgwĩtwo Gatuanyaga nĩgetha tũhingũranie mĩgũnda ĩyo ĩna kũu kĩanda tũnyitithanie Juja na Thĩka tugerete kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga gũthiĩ kũrĩa Mũnyũ. Ũguo ndĩkĩrĩ na mwĩhoko mũnene mũno atĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ mekwanjia kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa Juja Farm na makĩria kũrĩa Mũmba kũndũ kwĩ andũ akwa aingĩ mũno na andũ mariganĩire mũno mĩaka mĩingĩ mataririkanagwo atĩ kũndũ kũu nĩ gũikaraga andũ na nĩ kũbatiĩ gũkorwo gũkĩrorwo na ritho rĩa tha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thukuru ĩyo ũraigua ya kũrĩa Mwĩreri na no wega gũkĩra andũ akwa atĩ ĩ ngoro-inĩ yakwa na nĩndĩrenda kwerũhia thukuru ĩyo na njĩra nene mũno, ndĩmĩkĩre mabati, ndĩmĩkĩre tiles nĩgetha gũkorwo na another new environment ya gĩthomo thĩinĩ wa Juja Farm na makĩria kũrĩa kĩanda kũrĩa gwatiganĩirio. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩre andũ atĩ rĩu ndĩ Kenya andũ akwa aingĩ nĩ maroĩ nĩ ndĩraumĩte nĩ ndathiĩte nja ya bũrũri kidogo o gũthiĩ gwetha indo na gũthiĩ gwetha ũkinyanĩria tondũ nĩ magĩtũtũmire wĩra. Ndĩrarĩ na wiki ĩmwe njega mũno kũndũ gũgwĩtwo Ghana, na ndĩragĩa na kahinda ga gũcemania na masavea othe arĩa magayaga mĩgũnda thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Tũrarĩ na kĩgomano kĩnene mũno kũu, na tũrakĩrana atĩ mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrorwo werũ kana ĩgĩthũrimwo werũ, nĩgetha gũtigĩrĩra andũ othe arĩa me bũrũri wa Kenya nĩ megwatĩra taito ciao. Makĩria ũkĩrora kũrĩa gwitũ Juja, twĩna andũ aingĩ mũno matarĩ maheo taito, na no wega gũkĩra andũ aitũ atĩ experience ĩrĩa rĩu niĩ ndĩ nayo nĩ ya gũtigĩrĩra mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Juja constituency nĩ aheo taito, nĩgetha ũici ona ũyũ ũkoragwo kuo mũnene wa mĩgũnda ũkinye mũthia. Ona Na nginya nĩkĩo 20 ndĩrathiĩ ona tũgathiĩ. Nginya 30 by 40. Ĩĩ, ciothe nĩ iheo taito, nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩmenya nĩ mũkenya. No, 30 Tondũ by 30 by 40. Nĩ twĩranaga no akire mũgũnda- no akire. Twĩranaga mũgũnda nĩ taito. Ũngĩtuĩka wĩikarĩtie oro ũguo na nĩ ũrauga wĩ gwaku, Kenya ĩgũtambũraga wĩna mũgũnda waheo document kana waheo Reke andũ taito. mauga taito nĩ maratathi. Andũ nĩ matige kuga taito nĩ maratathi, tondũ rĩrĩa wegwatĩra taito nĩ ũkũhota gũthiĩ na ũkombe rũni, no ũtarĩ na taito ndũrĩ rũni ũngĩcemanania Ona naruo. andũ a kũrĩa Ndaraca Ũguo ndĩrenda kwĩra andũ akwa Ĩ, Ndaraca. rũgendo rwakwa rũrarĩ rwega, na rĩu ndĩ gũkũ rĩu tũrute wĩra tũtigĩrĩre nĩ twakinyanĩria merirĩria ma andũ aitũ, ona gũtuĩka nĩ ndĩrakĩiguĩte when I was away nĩ kũrakiumĩrire andũ maragĩikanagĩria mahiga, angĩ magaikia rithathi, na ndĩrakĩigua hena mwanake ũmwe ũrakĩgurarire na arakua mwena wa Thĩka, na njoe kamweke gaka njuge pole mũno. Nĩkĩ mamũraratha? Na rũgano rũu rũtiũkĩte wega, tondũ no wega gũkiuga tũkarutanĩria mũigua hamwe na mahira, na harĩa tuona hatarathiĩ wega tũkauga hatirathiĩ wega. Niĩ no ngorwo ndiarĩ kuo, ũndũ ũcio no wanginyĩrĩire, tondũ nenda no irakĩaria na ngĩkĩona ũndũ ũcio ndũnekĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na oho no ndĩrakĩra andũ aitũ o mũndũ nĩ aikare raini-inĩ yake, mũndũ nĩ aikare wĩra-inĩ wake, gavana oka mũcemanio wake, andũ aitũ nĩ matige gũthiĩ. Na Arĩa tondũ wambĩrĩria mataramũsupport nĩ ndeto matige icio, gũthiĩ. Mheshimiwa, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩma mũrataguo nĩ arathire mũndũ na agĩkua? Ũhoro ũcio ti mwĩkĩre mũkondo, tondũ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, no video kũringana na mbica ĩrĩa yonanirie hau ya andũ maraikanĩria mahiga, gũgĩcoka gũkiumĩra mũndũ ũraikia rithathi igĩkĩrĩra mũno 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 kũndũ kũu. Ũhoro ũcio nĩ wĩ ũthuthuria-inĩ, tondũ nĩ ndĩrakĩũbuatirie ona ndoka, na ndĩrakĩrwo CID nĩ mareka ũthuthuria gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa wekire gĩko kĩu nĩ anyitwo na nĩ oerwo ikinya rĩa kĩwatho. Oho tũgĩkĩraga andũ aitũ, ti kahinda ka mũgĩkũyũ gũikanĩria mahiga na ũrĩa ũngĩ, nĩ kahinda ka andũ manyitane, andũ mendane. Ta rĩu bũrũri ũrĩa ndĩrarĩ nĩ bũrũri wĩna thayũ mũingĩ mũno, na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tumĩte bũrũri corrupt, ũrakora nginya nĩ ũretigĩrwo nĩ andũ, ũkoneka ta ũkĩrĩ o mũkora. Ũguo ngenda kuga mbica ĩrĩa Kwĩna mũndũ wathiĩ ũguo ũkona ritho rĩrĩa mũndũ Ĩĩ, ũkona ritho rĩrĩa ũrarorwo narĩo nĩ andũ arĩa We Ghana. Ĩĩ, ũroneka ta ũkĩrĩ o kĩmũkora kĩa mũthemba ũguo. Ngera andũ aitũ, hĩndĩ ĩrĩa twapotire mbica njũru thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ na kũrĩa nja, tũroneka ithuothe ta tũrĩ a mũthemba ũrĩkũ, ta Thank you, tũrĩ thank a you, thank you mũthemba mũno, mheshimiwa. Ũcio nĩ Mheshimiwa George Kamori. Nĩguo rĩu tũcoke tũke cia mũciĩ rĩ, teke to tũkoretwo twambĩrĩria ndeto ici rĩ, ici nĩcio indo iria president arokire nacio. Mheshimiwa, oya karamu na karatathi. Kenya ĩheo mĩhĩrĩga ya helicopter ĩretwo aga Huey. Niĩ ndiũĩ ngane mamenyaga ndeto ici inyanya, 8 MD 500 helicopters 2024 nginya mid 2025, irauma from US to aga to bolster regional peace and security. Huo nĩ thayũ. Kenya orders, rĩu ndiũĩ kana nĩ ithuĩ tũrakĩgũrire kana nĩ gũkĩheo, 150 M1117 armored security vehicles kuma US to arrive thĩinĩ wa September, mweri wa kenda 2024. Kenya yamũkĩre ciringi mirioni 924 nĩ ũndũ wa modernization na professionalism, to professionalize the national police force. Ehe. President signs deal ya 477 billion usahihi Nairobi to Mombasa Expressway project, nayo korwo ina 4 to 6 lane dual carriage, ĩgũkorwo ĩgĩakwo handũ-inĩ ha mĩaka 4. gatagatĩ ka mĩaka 3 nginya 4. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũnyihia thabarĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha na mathaa 4.5. Na hĩndĩ ĩyo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, twĩna reri tũrarĩha. Aya, US America yake 10,000 foot runway at Mada Bay Airfield in Lamu. Chana mutambũrũko ũguo. Kenya to receive 5.2 billion kuma US nĩkĩ? Democracy, human rights and governance programs. KDF candidates to start courses thĩinĩ wa US Military Academy. Naval ici ya kũrĩa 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 mine Naval Academy and US Air Force Academy. Kenya to receive 291 million nĩkĩ? Gũthondeka njera to improve prisons. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? US announces 198 million support nĩ ũndũ wa kĩ? Gũthondeka Kenya electoral reforms ahead ya 2027. US to gift, na mũkũnjĩra kwĩna gift nĩ kuga atĩa? Gift Kenya 3.2 billion nĩ ũndũ wa Kenya primary literacy programs for grade 1 to 3 learners. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Ya ngwĩciria nĩ ya mũico, ngwĩciria ngũkinyia hau nĩguo. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Kenya to receive 561 million kuma kũrĩ America nĩ ũndũ wa kũrũa na ungumania. Kaubori. IEBC. IEBC rĩ. IEBC. IEBC nĩ ũndũ wa wa ũici wa ithurano tũtaiki. Tũraheo 198 198 million. Million. Ndĩrenda kuga gĩkĩ nĩ kĩondo. Na rĩu andũ magĩrĩire kuona na maitho mau nĩkĩ rũgendo rwa president rũrahanaga atĩa, rũrarĩ rwa kĩ, na nĩ magĩrĩire kũmenya nĩ faida ĩrĩkũ tũrangĩinire thutha wa president gũthiĩ US, nĩ hathara igana atĩa Kenya ĩrangĩinire nĩ ũndũ wa president gũthiĩ US. Andũ ndĩraigua marongoreirie o indo iria irahũthĩkire, makauga ndege nĩ ĩrahũthĩrire anga ithaa rĩmwe ĩrarĩhagwo 2.4 million, rĩu ciothe ciataranĩrio magakiuga ndege ĩyo ĩrarĩhĩtie mirioni 200, bilioni 200 me kĩndũ. Wagĩrĩire gwĩka mathabu ma kĩrĩa kĩoneka thutha wa gũkĩhũthĩra icio, na angĩkorwo nĩ mangĩratũmĩrire ndege ya Kenya, ona korwo ndĩrenda kwaria ũhoro wa cost rĩ, mangĩratũmĩrire Kenya Airways ĩkeyendie, tũrageharaga. No wega kuga atĩrĩrĩ, no wega kuga atĩrĩrĩ, twagĩrĩire kwamba kũrora rĩu indo icio wagweta Kenya ya benefit na kĩ, yainũkia kĩ, yainũkia kĩ, nĩgetha tũcoke tũkĩigananie mathabu tuone ka hena kĩndũ tuona. Ndege ĩno ĩrahũthĩrirwo nĩ president ĩraumĩte US, ti ya Kenya, ũguo ti ya Kenya Airways, na nĩkĩo mũraria ũhoro wa ĩyo kwĩyendia. Onao ona US no yende kwĩyendia Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Ũma nĩ atĩ thirikari ĩrĩa tũrarĩ nayo tũroyaga indo citũ kuma kwĩ Mũcaina, na ũngĩrora nginya dual carriage iria ciakĩtwo Kenya kana iria iragĩthiĩ na mbere, kana project iria irathiĩ na mbere cia gwaka mabara, ona ta ĩno ĩ gũkũ ya ngoroba bara ĩno ĩrakirwo rĩu atĩrekagwo kilomita na bilioni, mbeca ciayo ciraumĩte kũndũ gũgwĩtwo China. Rĩu mwambe mũmenye haha nĩ hagĩa na competition, na competition hĩndĩ ciothe ĩtũmaga indo igĩe raithi, na hĩndĩ ciothe tũngĩtuĩka tũrakomberwo marũni nĩ bũrũri ũmwe, hĩndĩ ciothe marĩikaraga makĩhaikaga marũni mao, tũgũtũra tũrĩhaga mbeca nyingĩ. Ũguo ona kaba kwĩna andũ maratũgucanĩria. Na ndĩrenda kwĩra Akenya ũũ, Kenya nĩ kairĩtu gathaka mũno, na mũndũ ũrĩa ũngĩmenya Kenya nĩ kairĩtu gathaka mũno nĩ William Samoei Arap Ruto, tondũ nĩwe ũrakĩreceive thimũ ciothe cia mabũrũri ma nja magĩtanĩra ũteithio kana magĩtanĩra mĩkopo matũkombere mbeca nĩgetha mahote gũgĩkorwo makĩonjorithia kũgerera mbia ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Ngenda kwĩra andũ aitũ Korwo no kũhoteke tũtiagĩrĩire kwegemera mwena wa mũndũ ũmwe tu ũgwĩtwo Mũcaina, reke tũkorwo nginya na Amerika thĩiniĩ, nĩgetha ona ihenya rĩrĩ twĩ narĩo rĩa kũrĩha magoti rĩcokacoke thĩ, pressure ĩcokacoke thĩ kidogo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa woya rũni rũgeni nĩ ũheagwo kahinda ga gũkĩonjoria kamũira wambĩtie Ũkamba ũkĩrĩha, ũkahũmũka. Ũkamba ũkakĩhũmũka. Ũguo ndĩrenda kuga mbeca ici nĩ igũtũteithia mũno kũringana na ũguo wacigweta na ũguo ibangĩirwo gwĩka. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũrũa nakĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ungumania. Tũtigĩrĩre Ũguo ciringi tũraheo ĩyo mbia cia kũrũa na ungumania. Ciringi ĩyo nĩ yoka na mbeca ici ciekĩrwo hau cia kũrũa na ungumania itirongoreirie kũrũa na ungumania wa mbeca icio ũrĩa igũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo wĩkuo kahinda kau kahĩtũkĩte. Ngenda kuga ũũ na njĩra nguhĩ, nĩ mũraigua akĩaria na agagĩteta mũno, no oho nĩ tũragĩkinya handũ ta andũ arĩa me hakuhĩ nake tũkamwĩra rĩu mbara horohio ambe agũagũe twaria rĩ ithuĩ, tondũ nginya nĩ hakinyĩte handũ andũ aya nĩ manjia kũmũcokeria, na kĩrĩa kĩratũma mamũcokerie nĩ tondũ nake nĩ arona kwĩna ungumania ũrathiĩ na mbere kũrĩa thĩiniĩ, na andũ arĩa magĩrĩire kwaria mamere matige matiraria. Ũguo tũgakĩona resistance ĩ igũrũ mũno thĩiniĩ wa leadership, kwambĩrĩria namba ĩmwe tũgĩcoka gũkinya kwĩ namba igĩrĩ, gũkinya handũ nĩ ekwaria auge handũ haha hatirathiĩ wega. Ũma nĩ atĩ ithuĩ tũramwĩra ambe rĩu ahorere, areke mbara ĩno tũmũhũranĩre, na Ngai amũteithie na amũhe ũgĩ wa gũkirĩrĩria, nĩ tondũ ndangĩhota gũkorwo agĩtetera aiguo, no tũmũteteire na Ngai amwarĩrĩrie. Nĩ njũĩ icio nĩ ngũka cia gũkũ na itanoka kũrĩ mheshimiwa rĩ, gũkũria kĩũria oro kĩmwe ta mbunge rĩ, nĩ tondũ ĩno nĩ university nĩkĩo twatara na njũĩ ndũrĩrona andũ magĩtarĩria ũguo twatarĩria ũndũ wothe atĩ icera ndarehire kĩ. Inyuĩ mbunge nĩ mũkũria atĩrĩrĩ, okay, Amerika ĩraheanire nĩ gũtwenda kana nĩkĩ na inyuĩ mũramerĩire? Macio nĩ maũndũ megũkorwo thĩinĩ wa public domain ya kuga atĩrĩrĩ, okay, nao nĩ maroigire atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkie no mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩ, na ithuĩ tũrenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, tondũ ũngĩturia Amerika ndĩheanaga maũndũ kĩndũ gĩa tũhũ o ta China ya kareri ĩgatũra ĩrĩhagia gũkũ na wathaka ũkahũrwo nyahunyo, kana ndũĩ andũ manahũrwo nyahunyo gũkũ? Ĩĩ mũno. Kũrĩa anake manahũrwo mũno kũrĩa Zambia na kũrĩa kũngĩ. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩ mbunge nĩ mũkuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka tondũ niĩ cia ndege ndiratindanĩra, ndũĩ mũndũ angĩthiĩ thabarĩ no athiĩ ũrĩa akwenda, no indo ici tondũ nĩ cioka cierwo ũhoro wĩgiĩ ũici wa ithurano, ĩ tondũ ũngĩrora rĩ, reforms cia ithurano nĩ kĩ? Nĩ kwĩragwo atĩ andũ matũraga maugaga nĩ maraiywo, nĩ maraiyana, marenda hihi kũrehwo democracy. Ici nĩ njera, waramia wa njera. Maya nĩ maũndũ mũkũria atĩrĩrĩ, okay, gĩkĩ nĩkĩo Amerika ĩrareheire Kenya, no na ithuĩ rĩ maroya kĩ kuma kũrĩ ithuĩ? Macio nĩ maũndũ mũgũkorwo mwĩna ũrũme wa kũria atĩrĩrĩ, tondũ ĩno nĩ commit, when you sign you are committing a country, ĩtiguo? Wakorwo ta concession ya mĩaka mĩrongo ĩigana ũna rĩ, kwĩna maũndũ marĩkũ maya kaumbũri? Tondũ no nginya na inyuĩ mũkorwo nĩ mũroria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ ta mbunge arĩa makaririkanwo hĩndĩ ĩyo president arĩ rũraya rĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa tuoire. Ndaigua ũgĩthoma indo icio, he indo kugaga nĩ gift, he indo wagweta wauga kĩu nĩ gift. Kũu nĩ gũthukĩrwo. Kũu nĩ gũthukĩrwo. Ndĩrenda kuga indo ũhoro ũcio nĩguo ta rĩu ũngĩũka gwakwa, he hĩndĩ ũngĩcera gwakwa ngũthukĩre kana ngũcokerie guoko. No, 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 mũndũ na kĩondo kĩrĩa gũkĩte nakĩo. Ĩĩ, ti kĩrĩa gũkĩte, to nginya kĩrĩa ũgũkĩte nakĩo, tondũ ũtana nĩ mĩtũkĩ, ti atĩ no nginya ũgĩkorwo ũhete nĩgetha ngũtanahĩre. Ndĩrenda kuga Amerika nĩ ĩtanahĩte kũrĩ Kenya, na nĩkĩo ũraigua indo imwe hau ciathomwo, imwe nĩ gift na ingĩ nĩ rũni tũgũkorwo tũkĩrĩha, na no wega andũ aitũ mamenye atĩ nĩ tũrageria gwetha rũni rũtarĩ na mbeca nyingĩ, na no wega gũkiuga o ta ũguo ũrauga atĩ twakinya mbunge kana nĩ tũkũria America ĩra benefit na kĩ, tondũ nĩ twagĩakĩrwo bara ya kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũrĩa kũngĩ kana reri na indo iria ingĩ ikĩrĩ hau rĩ, America ĩra benefit na kĩ? Ĩra benefit na gũtwenderia mbia. Nĩ mbia yatwenderia. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya yatwenderia na rĩti ĩrĩkũ, tũkĩringithania ĩna thogora ũigana atĩa, kana tũkarĩha rũni rũrũ na mbeca cigana igũrũ, tũkĩringithania na rũrĩa rũngĩ tũkoretwo tũgĩkomberwo nĩ China. Ũguo Andũ aitũ, ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno ti siasa ta gũtũhe kanya. Ũhoro ũyũ nĩ hĩndĩ ũrakinyire moko-inĩ maitũ, tondũ president agĩũkire Saturday, aikarĩte o ira na kũrarĩ Sunday, na aratindire na gũkũ Rift Valley. Rĩu kuma ũmũthĩ gũgĩthiĩ na mbere nĩguo tũkwanjia gũthuthuria mbeca ici Na mũtirĩ iroka rũtha. rĩ, na igũkorwo ikĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩkũ, na ikũrĩhwo na kahinda kaigana atĩa, na gũgũthiĩ atĩa. Ona tũrĩ rũtha waihũra ngwĩre, wĩra nĩ mũingĩ mũno tũrutaga na gũkũ nja, tondũ ũma nĩ atĩ kũrĩa bunge ĩthondeketwo nĩ kamĩtĩ cia bunge. Kũrĩ hĩndĩ mũrathiĩ kamĩtĩ thaa ici kweri? Ta rĩu ndokire iyo hwainĩ kuma Ghana, na ndathiĩte kamĩtĩ-inĩ ya lands. Ũguo wĩra ũrĩa twaheirwo wa oversight nĩ ũtũtũmaga kũndũ kũraihu mũno, na ũgagĩkora tũtirĩ atĩ recess tũikare mĩciĩ. Twĩ recess tũkorwo tũkĩ oversight thirikari, na tũkorwo tũkĩ oversight kũgerera kamĩtĩ iria Okay, mũndũ thank you e mũno. thĩinĩ Ũcio nĩ wacio. Mheshimiwa George Koimburi. Mheshimiwa, na nĩ ndatarĩria, nĩguo tũtirihe no tũthiĩ maũndũ mangĩ rĩ, nĩwacigua, nĩ ndacithoma ciothe, tondũ gũkũ nĩ kĩmũrĩ kĩmũrĩ, ndienda kwaria ndiro. Nĩ ndiro, ndiro nĩ njuko. Nĩ njuko. Ũgoka ũgatũkauga ici na ici na Ũndũ ici ũtarĩ sure. Na ndamba ndahera ndauga atĩrĩrĩ, tondũ ndiũhĩgĩria maũndũ ma ndege rĩ, icio nĩ mekwĩrana. No ici ciakometwo bũrũri rĩ, meciria maku kũringana na atĩ ũrutĩte wĩra na USAID rĩrĩa ĩrauga I gift, I gift nĩ kuga atĩa harĩ maũndũ maya? Kiugo kĩrĩa maitũ ekũrĩa kamĩa ndabatiĩ kũinũkia rĩ, nĩ kĩ twagetha na Amerika nayo yagetha kĩ? Nĩ wega, na ndeto ĩno ngwĩciria nĩ tũkũmĩarangĩtie mbere ya mheshimiwa ũkĩte, na no wega mheshimiwa nĩ agweta ciugo imwe nditũ mũno na ciatũma ona niĩ nduĩke excited, atĩ mheshimiwa arauga athiĩ Ghana andũ mamũroraga makona o kĩmũndũ kiumĩte from a corrupt country. Ĩyo nĩ statement nditũ mũno. Tũkũbatara tũkĩmenyerere tũtikaheo marĩtwa na kũu nja. Ndĩritũ nĩ ngũgwetete na ngauga, ũteithio ũrĩa tũraheirwo nĩ America, mbere tũtiagĩrĩirwo nĩ gũteng'erera kwambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo criticism kana gũ criticize atĩ nĩ tũrahũthĩrire mbeca nyingĩ kana nĩ tũraheirwo mbeca njega, tondũ mbeca ici itirĩ ira break down kana itirĩ irathathaũrwo. Mbeca nĩ cia mĩthemba ĩtatũ kana mĩthemba ĩna. Nĩ kũrĩ mbeca tũngĩheo ihana ta rũni. Nĩ twetereire tũmenye harĩ maũndũ maya mothe rĩ, nĩ irĩkũ ciĩ thĩinĩ wa rũni. Harĩ mbeca tũkũheo ta grant, ta rĩu rĩrĩa waigua akorwo nĩ ta democracy and governance programs, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe rũni rwa gũthiĩ gwĩka democracy and governance, kĩrĩa kana gũthondeka wathani wanyu, atĩ mũheo rũni mũgathondeke wathani wanyu. Ĩyo nĩ grant, ĩgũkorwo ĩrĩ grant. Na grant ĩno rĩ, rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩgĩtwarana na tũmaũndũ tũngĩ mwĩragwo nĩ tũkũmũhe ici, no na inyuĩ no nginya mwĩke ona. Ĩyo nĩyo twĩtaga conditional grant. Icio ciothe itirĩ No mauge atĩ na ithuĩ tũtũmĩre system yao ya gĩthurano. Nĩkĩo gĩatũma njuge icio ciothe itirĩ ira break down, nĩgetha tũmenye mĩario ĩrĩa ĩraririo kũrĩa rĩ. Nĩ tũrakĩona nĩ tũraheo list ya indo iria ciĩho ĩ, no list ya indo icio rĩ, nayo rĩ ĩhana atĩa? Na rĩrĩa wagweta ũhoro wa indo icio ciothe, ko no ũcigayanie maita merĩ, bwana Ndiritu, no wone indo nyingĩ hau nĩ cia security, irathi mwena wa security, tondũ rĩrĩa twaria ũhoro wa security vehicles, ũrĩa twaria ũhoro wa helicopter cia security, twaria ũhoro wa kũrora rũhonge rwa borithi, airfield ya Ramu. Twaria ũhoro wa ibaru. Airfield ya Ramu na ndege. Ĩyo nayo ndũgecirie ĩrongoreirie ũndũ ũngĩ tiga security, tondũ nĩ ũĩ hau nĩho harĩ forest ĩrĩa twĩtaga Ras Kaboni, ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Kenya na Somalia. Rĩu nĩguo Na nĩ nĩ ũndũ wa hakoretwo- kũrũa na Al-Shabaab nĩ ũndũ wa- na kĩ? nĩ ũndũ wa- rĩu ĩyo nĩ ũndũ wa kũhũthia ũtangĩri wa andũ aitũ rĩrĩa mathiĩ kũrũa kana rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ thĩinĩ wa Ramu, kana ona rĩrĩa tũrenda gwĩka nyamũ ciĩtagwo striking. Ĩyo rĩu nĩ gũkorwo ĩna ũraithi. Ramu nĩyo ya wĩra ũcio. Hena KDF, nĩ wagweta Navy, nĩ KDF wagweta candidates prisons. atĩ mathiĩ thĩinĩ wa US Military Academy. Nĩ wagweta prisons na icio Prison. mothe nĩ security. Na ngauga atĩrĩrĩ, hakwa ũcio nĩ ũndũ mwega, tondũ nĩ ũkũririkana nĩ ngũgwetete ndĩgũ ĩrĩa twathondeka na America kana ĩrĩa tũrathondeka na America diplomatically, internationally na Africa region, ina a lot of effect. Na among the effect nĩ gũthondeka thũ na andũ arĩa rĩngĩ makoragwo me thũ cia America, na amwe ao nĩ arĩa tũriganĩtie, Al-Shabaab. Na Al-Shabaab no ũigue rĩu yambĩrĩria gũikia tũmisairo Kenya. Hatarĩ na ũndũ ũngĩ, o ũndũ wa gũtuĩka nĩ mũrathondekire ndũgũ na kĩ. Koguo rĩ, rĩrĩa tuona nĩ hagĩa na kaũndũ ga security, no tukona nĩ hega. Rĩrĩa twaigua ũhoro wa ibaru, ũrĩa twaigua ũhoro wa Land Rover armored, rĩrĩa ũkũigua haro ĩna gũkũ mĩena ya Samburu na Turukana na kũrĩa kũngĩ, no kaigua borithi citũ itirahota kũrũa na andũ acio. Kaingĩ kaingĩ nĩ matharaita marĩa tũkoragwo tũmahete. Tũmaheaga Land Rover ona ĩtarĩ covered, mathi makaingĩre mũtitũ makarũe na itoi. We Land Rover ĩno open, no wĩtĩkĩre gũikara hau thutha? Mathiaga matũmwo mathi makarũe, amwe magathi mũkawa kũnyua cai, meterere ũrĩa gũgũthi gũthiĩ, macoke base mauge meka atĩa, tondũ onao matingĩhota kwĩgitĩra. Koguo rĩrĩa tũiguĩte nĩ mekũheo ngari cia armored na ihũthĩrwo na ikorwo cioka nĩ ũndũ wa wĩra ũcio, nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũteithio harĩ ithuĩ. Tucoke twĩrwo atĩrĩrĩ, akorwo nĩ programu ici imwe rĩ, na ici ngwĩciria nĩcio rĩu a mũhecimiwa na arĩa angĩ rĩu megũkorwo magĩtũrorera. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa democracy and governance, tũraria ũhoro wa maũndũ ma human rights, tondũ makĩrĩ o hau thĩinĩ wa democracy and governance. Kana LGBTQ. Ndĩgagĩũke human right ĩ ĩthiĩ mwena ũrĩa tugaga ũcio, na ithuĩ tũtingĩenda kũigua atĩa kũigua, tondũ nĩwona nĩguo hekĩrwo kiugo democracy and governance, no ndĩna break down nĩ democracy and governance ĩno rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ? Nĩ Hau nĩ maratũgĩria mũno ũhoro wa hũra nĩ ũmwe. Human right no tũtingĩmenya. Nĩkĩo waigua niĩ ndauga nĩ njetereire nyone breakdown atĩ program ĩrĩa tũra support cia democracy Wakota democracy and governance. Definition yao nĩ kĩ? Democracy na governance rĩ, tondũ nĩyo ndakĩrutagĩra wĩra, ndandĩkĩtwo as a democracy and governance advisor, na ũmwe yacio yarĩ gũ strengthen akorwo nĩ ta parliament, kũmahe hinya nĩgetha mahote gũthoma biro, kũ discuss biro, gũthondeka biro. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria democracy and governance thĩinĩ wa thirikari, na kuo arĩa mekuo kũmahe ma training na njĩra ĩyo. No nĩ ndacoka ho ndauga atĩrĩrĩ, ona kaũndũ gaka tũtendaga, tondũ niĩ ndiendaga gũkagweta rĩ, onako no ka human rights, no kaingĩrĩrio oro hau thĩinĩ No wa gekuo kĩ mũno. No kaingĩrĩrio oro hau democracy and Marũaga governance. no ganda. Rĩu nĩkĩo ndauga rĩu nĩ kĩrĩa twetereire na mũheshimiwa nĩ mũgũtũteithia nĩgetha mũgĩkorwo mwĩ macho mwena ũcio, nĩ kũmenya programu icio rĩ nĩ irĩkũ, tũtigatuĩke ningĩ nĩ tũgwĩka atĩa. Akorwo nĩ anti corruption nayo nĩ waigua mũheshimiwa nĩ aretigĩra gũthiĩ gana nĩ ũndũ wa corruption na Arathire kuo ararorwo. Na nĩ twarĩtie ũhoro wa corruption ĩno for a long time, na America nĩ makoretwo magĩ support anti corruption programs. Ona rĩrĩa ndarĩ kuo no twasupportaga. It is a high time Kenya ĩyũrie mbeca ici tũheagwo cia kũrũa na corruption kana anti corruption ciagaga gũkorwo ci effective nĩkĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte mĩaka ĩno yothe no kũheo tũkĩheagwo mbeca na tũtirĩ twahota gwĩka atĩa, atĩ ũmũthĩ ũyũ mheshimiwa no aretigĩra gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Koguo rĩ, in short, tũrahũpa rĩu technical arms kana technical teams nĩ ikũrora maũndũ maya. Ciaheo maũndũ maya oro andũ na rũhonge rwao. Ririkana rĩrĩa mwathiĩ ta rĩu marathiĩte andũ aingĩ mũno, nginya magovernors mararĩ kuo, no twetereire tũigue governor fulani nĩ aragĩire kamũcemanio na ngurubu ĩna na gwake nĩ aramĩetheire kĩna. Akorwo nĩ ta gwitũ Kĩrĩnyaga, Ndagatuonie o fashion. Akorwo nĩ gwitũ Kĩrĩnyaga, tũkaigua nĩ kũragĩire na andũ me interested, nĩ megũtũcerera, nĩ megũka gwĩka. Ona Homa Bay taguo, kũrĩa kwa Wavinya Ndeti taguo, magavana macio mothe ona kũrĩa Embu. Ona Sakaja ararĩ o kuo, ona Embu marakĩrĩ kuo. So tũmaũndũ tũrĩa tũiguĩte o tũrĩa rĩu twĩ national-inĩ, nĩ tũkwenda kũigua aya angĩ nao onao nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ Atĩ tũtũ. President we nĩ aronanirie. Yes. Na aya angĩ nao matuonie. Matwĩre. Ngwĩciragia mheshimiwa Kaumburia ararĩ niĩ kuo, ndĩ nĩ kĩrĩa governor. kĩrĩa arareheire andũ a Juja, O gavana anjĩra ndararĩ kuo. Agatwĩra niĩ ndĩ gavana fulani, niĩ ndĩ gavana fulani, tũronire kĩna. Na coke twĩrwo rĩu akorwo nĩ ta education, nĩ twakĩigua nayo nĩ tũraheirwo mbeca. Unfortunately tũtinona minister wa education kuo, na kuno kwa andũ rĩngĩ no mareyũria ciũria agĩte gũkorwo ararĩ ekuo nĩkĩ. Nĩ tũrarĩ na barabara ningĩ, nayo no tũreyũria agĩte gũkorwo ekuo nĩkĩ. Maũndũ maya nĩ megũthathaũrwo, na mathathaũrwo Kenyans nĩ megũkorwo magĩkena. Thank you mũno. Na nĩ njũĩ ona ningĩ kũrĩ security committee, ũmere ningĩ no wega ningĩ kũrora maũndũ macio, tondũ nĩngũririkana mũthuri ti President Kagame aregete ndege akauga nĩ ngũrũ. Technical. Ta ĩno ĩragũithirie rais Twauga technical yarĩ teams. ya gwĩtwo hĩndĩ ya Shah kũrĩa Iran, yarĩ ũkũrũ wa mĩaka 40. Ĩno ĩngĩ nayo ĩragũithagia mũnene witũ wa jeshi, gatuĩka hihi rĩngĩ nĩ ngũrũ, na gwatuĩka ta ĩno ya Iran ĩragwaga tondũ hihi Ũguo mheshimiwa aroria spare parts, ĩ nĩ ma ĩ mũngĩhĩtania, akorwo nĩ mwagũrana kana mwaheana, mũngĩcoka haha gatagatĩ-inĩ mwĩkĩrwo sanction, mwĩrwo atĩ mũtirĩgũraga spare parts rĩ, rĩu mũkarutana kũ harĩ maũndũ maya? Na kana nĩ ngũrũ kana nĩ njega na nĩ kwenda ngwĩciria macio maũndũ mekorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ yanyu ya security. Rĩu rĩ, mheshimiwa rĩ, nĩ wakorwo wagweta kaũndũ kegiĩ deputy president, na ngwĩciria no tũkĩarie tondũ wa mbere wega wanyu nĩ atĩ mũkĩrĩ athuri, na gũkerwo akĩamba agĩthiĩ while you are away, ambire agĩthiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ mahoya thikũ 7, o toguo ũrathiĩte kũrĩa Ghana, no akorirwo kiugo kĩake kĩa mũico kĩauga "One man, one vote, one shilling". Acoka agĩthiĩ kũrĩa gwitũ Endarasha, ndaririe mũno no mbũtũ ĩrĩa nayo ĩkĩaria. Agĩcoka nĩ aragĩthire nginya kũrĩa mwena wa Rift Valley, kũrĩa Uasin Gishu, na arakiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa me hakuhĩ nyarĩrĩ-inĩ cia ũthamaki nĩo mararoga siasa cia Mount Kenya. Agakiuga ũũ, ithuĩ twamũheire kura gũtarĩ conditions, ona mwaka kũrecognize ũguo tu tũhei gĩtĩo. Rĩu rĩ, Kaumbũri, ũyũ nĩ deputy president, igakĩheanwo nyingĩ ĩyo, na rĩrĩa president arokire nĩ ũramũtũmĩte kwĩna korokoro nyingĩ mũno irathiĩ na mbere, nĩ ũramũtũmĩte kũu nĩguo ndakamwamũkĩre kĩharo, ĩhĩ ndarendaga gũthiĩ. No aya nĩ andũ moyaine mũno mĩaka mĩingĩ, tondũ ngwĩciria ona andũ arĩa mũno mararia ndeto ici magĩtua nyamenya rĩ, aya nĩ andũ moyaine atĩ kumanga o mĩaka yao me university, mĩaka mĩingĩ mũno. Ta address mũndũ rĩrĩ, kaĩ kwĩna rũthuro rũnene aya atĩa? President, deputy president agĩũkĩrĩra mũno ambunge na akĩmagwe na makĩgwetagwetwo hau, nao maracoka maramũcokeria. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Taria biũ tondũ ndũĩ nĩ kĩmũrĩ mũndũ witũ. Ũhoro ũyũ nĩguo wĩkuo wa atĩ nĩ kuonanĩtie ta hena ũhoro wa gũtenga deputy president, agakorwo ta ahandĩirwo tũkũnia kũu ũguo. Na ndĩrenda kuga, ngĩarĩria mũndũ witũ wa rũrĩmĩ rũrũ tũraria naruo, ndĩmwĩre mbogo ititwaranaga ciĩ hamwe nĩ ũndũ wa kwendana, itwaranaga ciĩ hamwe nĩgetha thũ ĩngĩũka ihote kũrũa nayo. Kũgitanĩra. Kana kũgitanĩra. Andũ aitũ a kĩrĩma nĩ ithuĩ tũtagetetwo, na tũtagetetwo nĩgetha tũgayanio, na twagayanio tũtigakorwo na hinya, na noho tugaga ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Niĩ ngera deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua, o ũguo mĩario yake ĩrarĩ kũrĩa Rift Valley, atĩ ithuĩ twacokanĩrĩirie andũ aitũ na tũkĩaria na rũrĩmĩ rũmwe, tũkĩregana na mũndũ ũmwe tu, mũtongoria wa Mount Kenya wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, the former president. Kũrĩa twerekeirie tũkĩrana tikuo tũgũthiĩ, tondũ owe mĩaka mĩingĩ mĩthiru rĩrĩa atakĩingĩrĩte wathani-inĩ, ona aingĩra akinyĩrĩirie o gũtwĩra tũtigane na mũndũ ũcio wana gũkũ kwa mera. Ngenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ, deputy president witũ harĩa tũkinyĩte, niĩ ũrĩa ingiuga nĩ akire, areke ithuĩ rĩu twarie, tondũ kahinda nĩ gakinyu ga kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ma, tũmere atĩ gũtirathiĩ wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũnene waku akĩrangwo, rĩrĩa ũkuona akĩhingĩrĩrio mĩrango, toguo wauga atĩ nĩwe ũrarĩ athiĩ atũnge mũnene wa bũrũri akiuma US, tũtinamuona hau, arambĩte gũtũmwo na gũkũ Rift Valley. Oho tũgakĩona mũthenya wa ira marakĩrĩ hamwe, na rĩrĩa mũgathe andũ acio angĩ tũmete andũ a His Excellency, andũ ta Sudi nĩo maraumĩrire kũmũcokeria. Ũguo ngauga mũgathe wa bũrũri His Excellency William Samoei Arap Ruto ena hinya wa gũkiria andũ acio ake, ena hinya wa kwĩra andũ matĩe mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Na angĩkĩaga kuga ũguo, nĩ tũkuona ta mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ andũ aya ake ta yumĩte kũrĩ we. Ũguo korwo no kũhoteke, ona ongorwo ndwendete Gachagua, rekei andũ aitũ tũnyitane tũ support mũthuri ũyũ. We nĩwe most senior thĩinĩ wa siasa citũ cia Mount Kenya region, tondũ thaa ici nĩwe deputy president. Ũndũ ũcio ũngĩ ngauga, His Excellency the former president, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ oke manyitanĩre na Gachagua, nĩ oke manyitane na andũ othe, atongoria othe a kĩrĩma, tũkorwo tũkĩaria na rũrĩmĩ rũmwe. Ta rĩu thaa ici nĩ ndakorerera mũkĩaria haha Waihũra ũhoro wa finance bill ĩrĩa ĩgũka metha-inĩ twacoka mbunge twarĩkia recess. Niĩ nĩ ndĩrera andũ aitũ, tondũ nĩ hĩndĩ maroya kamĩtĩ ya budget kana ya ĩrĩa ĩkĩrĩ na ũhoro ũcio wa finance bill ĩrathiũrũrũka ĩkĩoyaga mawoni ma raia, na nĩ marokĩte gwitũ Kiambu, na moka Kiambu niĩ nĩ ndĩrathikĩrĩirie aikia a kura a Kiambu na ũrĩa maraugire, ũguo niĩ nĩguo ngaikia kura. Maraugire atĩa? Andũ aitũ a Kiambu nĩ mararegire igoti rĩa mĩgate, na wĩira wa ma niĩ onani ndingĩrĩtĩkĩra, tondũ andũ acio nĩo matũthurire na nĩo tũtũmagwo, nĩo matũtũmire mbunge ici nĩgetha tũthi tũmakirice. Ũguo ngenda kwĩra andũ aitũ a kĩrĩma, igoti rĩrĩa rĩtagĩtetwo mũndũ wa kĩrĩma, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra. Tũkorwo wĩra witũ no kũruta mbia, no twarehe rũgano rwa one man one vote one shilling, tũkanjia gũikĩrio mahiga nĩ andũ angĩ mareĩta kilomita, maugaga atĩ kwao nĩ na nĩ waingĩ. Wĩira wa matwathi na one man one vote one shilling no tũkahotwo mbunge, tondũ andũ arĩa maragia ũhoro wa kilometers nĩ waingĩ mũno makĩria. Ta rĩu ngĩũka ndathikĩrĩria mũmbunge ũngĩ wa na gũkũ Eastern arauga atĩ rĩu nĩ twanjĩtie kũmetigĩra, atĩ rĩu andũ a kĩrĩma nĩ manjĩtie kũhe gĩtĩo andũ a Eastern, nĩ tũmenyete atĩ nĩo mena kura iria nyingĩ rĩu. Karĩ hĩndĩ magĩa na kura nyingĩ? No ta njĩra atĩrĩrĩ, na wĩira wa ma ithuĩ nĩ ithuĩ tũraingĩririe thirikari ĩno na kura iria nyingĩ mũno makĩria kuma the mountain. Ngenda kwĩra andũ aitũ twaingĩra kũrĩa mbunge rĩu, haha nĩ harĩa heragwo ũtukũ ndwĩkaga atĩa. Ndĩrenda kuga andũ aitũ twariei na rũrĩmĩ rũmwe, tũgitĩre rũrĩrĩ, tũgitĩre andũ aitũ, nĩ tũtigei gwĩciria maũndũ mau mangĩ manene twĩriragĩria na kũu anga tũgatuĩka. Rekei tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũtwarithie thirikari ĩno twĩ kĩndũ kĩmwe, na mũgathe witũ tũmwĩre kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ wa ndũrĩ wakwa. Atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Kavinga rĩ, gũkũ Kaumbũri oimĩte nĩkuo kumĩte Ichung'wa, we majority. Deputy president of course ndakiumĩte Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ-inĩ? Deputy president aumĩte Gĩkũyũ-inĩ. Tiguo ndake. Yes. Ngũigĩte wauga no ũkorwo ndaumĩte Acha. Gĩkũyũ-inĩ. Acha, aumĩte Gĩkũyũ-inĩ. Reke nyambĩrĩrie. Deputy president aumĩte Gĩkũyũ-inĩ, Ichung'wa aumĩte kwa Kaumbũri, Ndĩndĩ nĩwe mũnene wa budget, ũyũ nĩwe majority leader, ĩtiguo ndariganĩrwo thikũ ici nĩ ndĩrona ta ndĩrariganĩrwo anga nĩ gũkũra ndiramenya wega. Ndĩndĩ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa budget. Kimani nĩ twamuonire akĩina, by the way mwĩre nĩ araina mũno wega. Twamuonire akĩina wega mũno ndaci, twamuonire mũno akĩina mũno. Finance nĩwe mwene. Nĩwe chairman wa finance. Wa finance. Ona tũtigakĩrie hau atĩ aya nĩo itoka iria irũgamĩrĩire Agĩkũyũ thĩinĩ wa mbunge ĩyo Kaumbũri aranegena ũhoro wĩgiĩ mũgate. Rĩu rĩ, mheshimiwa Kabinga rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe nĩngwenda kũigua tu nĩguo ka atĩrĩrĩ, deputy president aria nĩ aracokerio, na mheshimiwa Kaumbũri he kaũndũ ka goro mũno agweta atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ maregire kũrĩa Uhuru wa wameraga nĩkĩ? Nĩ ta kuona ta andũ ake mathogothaga mũno deputy president wake wetagwo Ruto. Rĩu kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, hĩ ĩkaĩ ũhoro wa gĩcokera rĩu rĩ, rĩu kwanja conversation ĩrario rĩ, ĩtwarie rĩu politics 101. 101. Maroria atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma nĩ makĩhĩtanirie mũno na Uhuru wa Kenyatta, rĩu makĩũrania kĩ na Gachagua? Tũkona nginya andũ arĩa me ndege-inĩ makĩandĩka kũnyenya deputy president, yet the deputy president is an institution. Nĩ tondũ wa 47.4%. We ona ndwarĩ mwena ũcio, aya nĩo marĩ matũinagĩra atĩ Twarĩ nĩ Azimio maombi, twarĩ mwena ũmwe na Twarĩ mwena ũmwe nawe. Maugaga ithuĩ twarĩ mwena wa atĩ matũinagĩra atĩa, ni maombi si uchawi tu. Si uchawi ni maombi. Rĩu rĩ, mheshimiwa, tageria gũthathaũra ũhoro ũyũ, ĩ tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ma ona nĩ mweheria ũcio, no ũyũ ũngĩ ũngĩkĩendwo ũcio ũngĩkĩeheria ũyũ wĩho wathurirwo nĩ andũ rĩ, ũyũ ũkũrehwo nĩ arĩa marauga nĩ mekũmũrehe rĩ, angĩkaga gwĩka ũrĩa marenda rĩ, ĩtũmaga akĩmweheria? Ndĩritũ, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, kwĩ hĩndĩ nyingĩraga mũrango ũrĩa ngamba kũruta nguo ya ũteti, ngehumba nguo ya mũkenya kana mũ Mount Kenya, na mũno makĩria mũthuri ũngĩheana kiugo. Ũranjĩrire wĩ guka rĩu. Kiugo kĩngĩteithia. Tacoke, ũranjĩrire wĩ guka. Ĩĩ, koguo ndĩ mũthuri, mũthuri ũngĩheana kiugo kĩngĩteithia. Nĩkĩo ndakwĩra nguo ya ũteti nĩ ndĩmĩigaga harĩa, na koguo wanyona rĩmwe ũkeheria ũhoro wa Azimio, ũkeheria ũhoro wa thirikari, tondũ tũkĩte haha gũtengemania ũhoro kũringana na ũrĩa tũrawona. Ica ikuhĩ maũndũ marĩa tũrona ndĩritũ nĩ maũndũ maratũmakia, na andũ nĩ matige kuona maũndũ maya ta mena itherũ na kana mamakue na itherũ. Gĩtĩ gĩa president kana deputy president thĩinĩ wa bũrũri ti itĩ nini. Itĩ icio nĩ indo ciĩna ũritũ mũno, na nĩ itĩ ingĩtũma nginya ona mbeca ta icio ũraigua tũkĩrwo cia Amerika ituĩke no ciage kuoneka, tondũ nĩ twatuĩka twĩna thogothogo thĩinĩ wa bũrũri witũ. 2007 twacinĩte bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ũtongoria, na twaũcinĩte tondũ kũrĩ andũ methaga. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ mena ũtongoria, na ũngĩthiĩ kwĩra arĩa angĩ nĩ mekuma kana nĩ megwĩka, ũmenye ona no kũhĩe makĩria ya 2007. Na nĩ ngwenda ũndũ ũcio kuona njĩra ĩyo, atĩ andũ aya marĩ erĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ũyũ nĩwe wĩna hinya gũkĩra o erĩ. Ũmwe nĩ president, ũrĩa ũngĩ nĩ deputy, no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kahinya gake kangĩtũma bũrũri ũyũ Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagage. Na andũ mamumĩte thutha. Ũngĩtũma bũrũri ũyũ wagage. Na angĩkorwo andũ aya nĩ mathire na makĩhota kuoya ũthamaki, we nĩ ũĩ twakĩrĩ Azimio nawe toguo wauga, na nĩ twageretie mũno kwendia cera citũ thĩinĩ wa Mount Kenya, no tukĩrwo nĩ andũ aitũ cera icio ticio ihinda-inĩ rĩrĩ, na tũgĩtĩkĩra na tũkĩra andũ aya nĩ twamũrathimĩra na ngoro theru. Ona korwo nĩ igongona rĩarutagwo, nĩ tũngĩamarutĩire tũmere twamũrathimĩra na ngoro theru, tondũ nĩ mwaheo ũthamaki na nĩ mwacindana, rĩ inyuĩ mwĩkuo. Andũ aitũ arĩa maumĩte Mount Kenya marutire wĩra mũnene mũno wa gũthiũrũrũka Mount Kenya kũiguithia andũ aitũ maregane na ũrĩa warĩ president hĩndĩ ĩyo. Ũgathiĩ kũruta Mwea, ũkera andũ a Mwea ona mũrutĩirwo wĩra nĩ Kabinga mĩaka ĩyo 5, mũndũ ũcio mũtikamũthure, ona amwarĩrĩirie barabara, tondũ ta rĩu Mwea gũtũraga gũtarĩ, gwatũraga gũtarĩ barabara. Niĩ nĩ njũĩ effort ĩrĩa ndarutire ndĩritũ yakwa ya meciria na hinya wakwa wothe gũtũra kwa minister wa barabara na mainjinia ma barabara, gũcora barabara iria rĩu ũmũthĩ imwe nĩ njake, imwe nĩ ira ona nĩ kũrĩ irambĩrĩria wiki ĩno, na wĩra ũcio ndaũrutire na hinya Ũraciĩta mũingĩ mũno. Kabinga roads? Ah, Ĩ tondũ aca. nao andũ matigagĩkame gathara wene. Ndiekaga ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtũgĩra. Ona rĩu nĩ njũĩ kũrĩa Mũndũ andũ no wega megũthiĩ. gũgakĩririkana Ona rĩu kũrĩ atĩ andũ ethetwo nĩ Kabinga nawe. Aca, aca, ũcio ti ũndũ wa gwĩtũgĩra. Ndũkĩmĩte ndĩritũ. Rĩrĩa ngathiĩ kũrĩa ihingo-inĩ cia matu-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ngera Ngai ndĩmwĩre, kaĩ we Ngai ũtarona wĩra ũrĩa ndarutire, na we nĩ ũkĩũĩ mũndũ ũrĩa warutĩte wĩra ũcio. Ona kũrĩ o andũ megũthiĩ mekera watching na mauge nĩo, na ndikuona hena thĩna, mũndũ nĩ athiĩ auge nĩwe, no ndauga rĩngĩ wĩra ũcio warĩ wĩra wĩna hinya, na andũ aya nĩ marutire wĩra mũritũ mũno. Kũruta amwe aitũ itĩ-inĩ ndwarĩ ũndũ wa raithi. Na mekire ũguo nĩkĩ? Mekire ũguo tondũ andũ aya nĩ manyitanire, a Koimbũri na arĩa angĩ mokaga as a team, moka Mwea mokaga as a team, Moka kwa Kabinga magakũgwĩra. Mamomokaga me as a team, na makauga Kabinga nĩ arega gũka mũcemanio witũ, auga we gũthi mũcemanio wa Raila. Niĩ ona amwe ao tũtiakĩarĩtie nao, no no makĩonete wega manjĩkanie oro ũguo. Na thutha wa maũndũ macio mothe Ona rĩ, arata aku magĩkũhũra. Ona manjĩkĩte ũguo manjĩkĩte, ngĩmendera wega na ngiuga thiĩ mũrute wĩra. Na mwaruta wĩra wega, ona ithuĩ no tũkũmũhe. Waigĩrĩire mũthuri kĩgenyo. No wega. Nĩ makahera mehia mao. Mũgathoriko augaga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, tondũ ndũngĩkĩhota gũka Mwea tũtiarĩtie nawe, tũtirĩ twaria, uge wandiga Nairobi, ona ndauga ndigũka mũcemanio, tũgakiuga no wega. No rĩrĩ, ngwendaga kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya thutha wa kũruta wĩra as a team, mĩaka 2 yatigaria mĩeri 2, mĩaka 2 ti mĩthiru, na nĩ twaigua nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na njatũkano, tũkaigua kĩeha mũno harĩa tũkirĩte, kĩeha kĩnene, na kĩeha gĩkĩ gĩkuo na njĩra njega, tondũ andũ aingĩ rĩ, arĩa twarĩ nao mũrengo ũmwe wa Azimio rĩ, angĩ no mambĩrĩrie gũkenerera atĩ tondũ nĩ maigua rĩu aya nĩ mambĩrĩria kũrũa Mount Kenya, kwĩna mwahũ ũyũ, kwĩna mwahũ ũyũ, nĩ kwagĩa mbara, mambĩrĩrie gũkenerera, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, mbara ĩrĩa ĩngĩgĩa ti mbara ya arĩa mĩitĩ-inĩ, ĩyo nĩ mbara ya Mount Kenya as a community. Ririkana 2007 twarĩ na 41 against 1, na mbara ĩrĩa tũrarũa tondũ nĩ kwĩyanĩka tũreyanĩka, tũgathiĩ tũkĩambĩrĩria kuga ĩ twĩna minister wa finance, twĩna leader of majority, twĩna budget nĩ itũ, deputy president nĩ itũ. Ũmenye Mũikamba no arathikĩrĩria, ũmenye Mũtaita no arathikĩrĩria, ũmenye Mũgĩthumo no arathikĩrĩria, no marandĩka, no marandĩka, no marandĩka. Tũkiuga twĩna itĩ 19 thĩinĩ wa thirikari, ũmenye no marandĩka. Na thutha wa kwandĩka, tondũ mekwandĩka mandĩke rũrĩrĩ rwandĩke, rũrĩrĩ rwandĩke, kĩrĩa gĩkamanyitithania nĩ mandĩko macio. Ndũkĩtĩkĩre tu wambe ũrũgame hau na ndacoka no gũgũcokeria mono. Tondũ haha nĩ very important. Ti haritũ, no kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, ona arĩa nao maratara president, nĩ tũgũka ho. Ndenda tu gũikĩria, ndagũteithia tu ona meciria. Andũ angĩ makoria atĩrĩrĩ, okay, arĩa nao maratara president rĩ, nĩ mabatiĩ kũmũririkania atĩ Agĩkũyũ maregire uhuru wao tondũ ndamatwaraga kũrĩa marenda, makĩmũrega e mwana wao. Ĩ mũndũ ũtarĩ mwana wao mangĩka atĩa? Maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Kabinga wa Cira wa Thayũ na Mheshimiwa George Kaumbũri. Tũikĩrie tũgĩcokererie kahinda gatarĩ haraya. A Kaumbũri nĩ mareheririe nginya irio cia ciana, school feeding program, mũracoka mũreherie nginya funding ya university education by 22, I think, percent. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Maũndũ macio tũgũkorwo tũkĩaria. Tũikĩrie tũgĩcokererie kahinda gatarĩ haraya. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza nikuridhishe. Dial *487 *3# to get. Skiza chapa, skiza chapa, shinde, shinde. This is an answered prayer. Nilitafuta, nilipiga magoti ndio nitafute hii hela. Kuna ma challenges tu unaweza kuwa na maisha, alafu Kumboost biashara. Unajua biashara zilishuka after corona. Yeah. Wameru wote mahali mnaniona, Wakenya wote, jaribuni hiyo namba *487*3# mutafaulu. Unapata 100,000 kagendo na unapata pia gift hamper. Jaribu, Ukienda asanteni. nyumbani wasalimu wote na uwaambie kwamba wajaribu, maanake you never know, Jumatano ijayo labda kutakuwa na mwingine kutoka Meru hapa. Sikiza chapa, sikiza chapa, ushinde, ushinde. Harĩ kĩũndũ kĩu kĩrekĩka thĩinĩ wa tombo, no mũndũ ũcio ndaromagara, ndararuta mũhũyũ, no mũndũ ũcio arĩ na seizure ĩrathiĩ na mbere. Kambia we ũtigĩrĩre mbica citũ cia bamĩrĩ citinathũka nĩ ũndũ waku. Ngwĩhoka nĩ wanyita ũrĩa ndakwĩra. Inbreeding ĩngĩoka thĩinĩ wa herd yaku rĩ, wa mbere production ĩthiaga thĩ, quality ya mbũri ĩga Jukiwa General Agencies Limited nĩ aramati ũtonga megatũ na ũigĩrĩrĩki mũnene bũrũri-inĩ. Oho nĩ makũheaga maita 5 ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakũrengaga o kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0743 227 881. Tũgĩcokereria ikereka na andũ nĩ maraugaga nĩ mũracira nĩ mũracira wega na o ũgĩcokagia harĩa ũgũkinyĩte tandĩka hau kũrerwo atĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo generational gap, koguo a Kaumbũri na Kabinga mehere anake moke. Nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio? Ndiũiguĩte. Kũratuĩka there is a young parliamentarians acio nao nĩ marebanga onao nĩ ũndũ wa gũka, koguo ũgĩcoka hihi kũrĩa Mwea ũmenyerere ndũganakĩhũrwo nĩ kandi ya youth. Nĩ tũgũ comment. Nĩ tũgũ comment. He kaũndũ ũgũtigĩtie. Nĩ ngũkoretwo ndakinyia ndĩri tũgũkwĩra nĩ tũkoretwo tũmakĩte mũno nĩ ũndũ wa kuona andũ aya marĩ kĩndũ kĩmwe magĩũka gwĩtia kura na makĩheo ũtongoria na tũkĩmarathimĩra na twamarathimĩire na ngoro theru, na thutha wa mwaka ũmwe na mĩeri kĩndũ 10 tondũ tũtigarĩtie ĩrĩ tũnine mĩeri mĩaka ĩrĩ nĩ twambĩrĩria kũigua rĩu kwĩna njatũkano. Njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwagĩire na gĩthĩna kĩa President Uhuru na Ruto na Deputy President hĩndĩ ĩyo President Ruto, andũ aitũ a Mount Kenya nĩ mamburĩmire President Uhuru na warĩ bunge hĩndĩ ĩyo. Mwarĩ bunge by the way. Blame ĩrĩa yarĩ nene ona tũgĩka campaign nĩ ũndũ wa atĩ Uhuru ndaugire thĩna ũrĩa marĩ naguo na deputy wake, na gũgĩtuĩka no nginya akorwo nĩ gũkĩmuonera arakĩmuonera na icio tũtigũkĩaria nĩ hĩtũku. Ngauga ũmũthĩ twĩna president na deputy president wĩna history ya ũrĩa gwathire mĩaka 10 mĩthiru. President arĩ deputy hĩndĩ ĩyo, deputy president arĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na President Uhuru nginya harĩa rĩu gwagĩkinyire nĩ mathiĩ mĩahũ mĩahũ. Maũndũ marĩa tũrona rĩu na nĩkĩo ũraigua agĩkwĩra tũtikamekĩrĩre itherũ. President ũrĩa wĩkuo ndarĩtĩkĩra gũkira akorwo kwĩna gathĩna karathiĩ na mbere, either atũmĩre andũ ake maumbũranie kana mathiĩ makauge. Koguo icio tũrĩciguaga na njĩra ĩrĩkũ ĩyo. Deputy President ndarĩkira tũ nake ena ka history, ndegweterera atĩ mĩaka 5 ĩthire agoka kwĩra andũ aitũ atĩ anga nĩ mahĩtanirie anga gwathire akerwo ndwatwĩrire. Mĩaka 5 ĩgĩthira ndwekire atĩa? Na nĩkĩo ũrona Deputy President arathiĩ kĩng'ang'a-inĩ akauga ĩĩ ndĩmũhihinye ti kwega, akeyaria na araria tondũ ndekwenda gũcokera mistake ĩrĩa yarĩ handũ arĩkũ. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ndarĩ na mahĩtia. Mahĩtia ma kwĩyaria hatirĩ mahĩtia. Mahĩtia mahĩtia marĩa mahĩtia ũyũ nĩ yaria andũ a namba ĩmwe nao nĩ marĩtie. Kĩrĩa twetereire rĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo provision ya leadership, namba ĩmwe a provide leadership nĩgetha ikara rĩrĩ rĩrathiĩ gũthegea rĩtigatuĩke mwaki. Deputy President arakiucĩte tambũrũgame hanini. Deputy President akĩaria kũrĩa Rift Valley Uasin Gishu ĩtikuo ararĩ kana nĩ wa Uasin Gishu. Araugire nĩ andũ arĩa me nyarĩrĩ-inĩ cia ũthamaki marĩtwo nĩ ũnene nĩo marathogotha siasa. Okay, nake rĩrĩa tũmuonaga acera handũ rĩ, no akoragwo onake ena mbũtũ onayo yaragia ũguo onakorwo we ndekwaria. Aya nao rĩ matigũkira onaria rĩ, o acio arauga makoragwo nyarĩrĩ-inĩ rĩ, nao nao matinakira no marathiĩ na mbere na kuma na kuma na kuma castigate. Na nĩkĩo waigua ndauga kuma o hĩndĩ rĩrĩa twaheirwo independence, andũ arĩa makuhĩrĩirie president gũtuĩkaga nĩo maratũma president ya behave na njĩra ĩna. Nĩakoragwo arĩa makuhĩrĩirie deputy president mekwĩrwo nao nĩo maratũma deputy president eke atĩa. Ta rĩu ũngĩthiĩ obici ya Koimbũri mheshimiwa, andũ arĩa ahete wĩra arĩa makũmũima kura na kũu maugaga maramũima tondũ ena andũ obici yake maramũhe ndeto itarĩ kĩ njega. Na maũndũ maya rĩ, tondũ anakorwo nĩ mũmbunge rĩ, andũ arĩa matuĩkaga me hakuhĩ na Kabinga rĩrĩa arĩ MP rĩ kana Kaumbũri rĩ, nĩ maragia ndeto mũnene atoĩ? Rĩmwe nĩ maragia ndeto mũndũ atoĩ. No Koimbũri Marie ũmũthĩ, marie mweri, marie mĩeri ĩtatũ mwaka. Andũ rĩmwe nĩ mathiaga makehe powers. Na powers icio nĩ njĩraga andũ mũkorwo mwĩ careful, tondũ ona mũndũ no akorwo e thirikari-inĩ na ehe powers, abehavage na aragie ta mũndũ wĩna hinya mũno thirikari na ndarĩ kĩndũ arĩ. Ũngĩthiĩ ũmwĩre ngũkũnyita na ngwĩkĩre cero angĩikara kũu mĩaka na mĩaka, tondũ gũtirĩ handũ arĩ. No nĩ ngwendaga kũgweta atĩrĩrĩ, ngĩtirĩ ũhoro ũyũ, ũndũ ũyũ tũtigokue na itherũ. Bwana Ndiritu, mwaka wa 2010 niĩ nĩ nderoreire bũrũri ũyũ ũgĩtunya Mount Kenya mahinya ma mbunge, ũgĩkungio wara thĩinĩ wa constitution ĩrĩa yamĩkagwo hĩndĩ ĩyo, na gũgĩtigĩrĩrwo thĩinĩ wa Mount Kenya ambunge aitũ nĩ manyiha. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo ndarutaga wĩra na US Embassy, ndonire kwambĩrĩirie kũrorwo kana no tuongerere constituency na kũrora ũnene wa constituency. Nĩ mwa mabandaga? Yarorwo, hĩndĩ mabanda, thirikari nĩ yabandagwo nĩ ona itũrĩte bandĩtwo. Rĩu mambire kũrora na constituency, makĩona ona mekĩra na constituency, constituency iria nyingĩ igũkorwo thĩinĩ wa Mount Kenya na mũno mũno Central Province, makiuga ĩyo mambe meherie. Magĩũka nyamũ twetaga district iria ciarĩ cia tene, makarora Kirinyaga, makarora Murang'a, makarora Nyĩrĩ, makarora Embu, makĩona onacio no ikũingĩha constituency. Makĩmenya rĩu tũgũthiĩ nyamũ cietagwo provinces ciarĩ cia tene. Constituency iria twĩ nacio ciagairwo na provinces iria ciarĩ cia tene, tondũ ithabu hau nĩho rĩaingĩrĩire. Na gũtiarĩ ona Gĩkũyũ mbunge. Rĩu nĩho ndĩrakwĩra, twameroragĩra kũmerorera. Rĩu province icio nĩcio ciatũmire ũmũthĩ ũyũ tũgakoragwo na kura hakuhĩ, I mean population ya andũ hakuhĩ mirioni 10 thĩinĩ wa Central Province, gũthire Central Province na noguo kũrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, no representation ya andũ 29. Koguo mbunge ĩrĩa rĩu athuri aya marĩ na ĩrĩa twarĩ mahinya tũtirĩ. Ũrenda kuona nĩ mbunge hakũre? Ndatũraga mwena wĩgiĩ region itũ. Ndauga ũhoro wĩgiĩ Mwena wĩgiĩ region itũ representation na power nĩho ndĩroka kana rĩu. vote ĩ. Nĩho ndĩroka tondũ nĩ ngwenda andũ aitũ makĩrũa mbara ĩno matikerore atĩ nĩ mbara ya ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Mambe meyũrie atĩrĩrĩ, nyamũ twĩtaga na gĩthũngũ end game. What is the end game? Mũbira ũrĩthirĩra ha? Ririkana tũtũrĩtio nĩ nyamũ ĩtagwo tyranny of numbers. Namba nĩ cianyiha mbunge, no kũrĩa nja rĩ tũrĩ ona namba. Namba icio no ituraga andũ, na namba icio no iratura andũ mũno makĩria ta Nĩkĩo irenda gwatũrania? ta rĩrĩa tũraria ũhoro wa atĩ twĩna gĩtĩ kĩna, twĩna gĩtĩ kĩna, twĩna gĩtĩ kĩna, twĩna gĩtĩ kĩna. Ngwĩrire o rĩngĩ ũmenye andũ aya no marandĩka, na andũ aya no marauga makauga atĩrĩrĩ, andũ aya mena itĩ nyingĩ tondũ mena population nene, tũgwĩka atĩa? Somalia onire handũ ha ĩtinde ho rĩ, nĩ kwĩra andũ ao thiĩ mũgaciare, mũndũ agaciaraga ciana 22, makĩra Gĩkũyũ rekei tũcemanie thutha wa mĩaka 10, na nĩma thutha wa mĩaka 10 no tũgagĩcemania nao. Nacio ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ, tondũ no iraigua, no iraigua, no iraigua rĩ, na no iraigua ũrĩa kũrathiĩ rĩ, rĩu ũgakĩmenya tũgũthoga ũyũ, tũthoge ũyũ, tũthoge ũyũ, tũthoge ũyũ, twambe tũ make sure o ta ũrĩa wonire akorwo nĩ ta President Uhuru nĩ ahĩtithanio na andũ ake, ũcio ũhoro nĩ wathira. Nĩgetha tũcoke rĩu end game nĩ gũka tũgayanio. Nĩ gwatũra, nĩ hinya tũrenda Tũke kũigua. twatũranio Tondũ hinya tũraimwo ũthire. mbunge rĩ. Hinya ũthire. Nĩ hinya ũrenda ũkũninwo. Rĩu ũthire na nja. Mbunge nĩ wathirire. Ũrenjwo rĩu ũthire na nja. Ĩ wathira na nja harabu. Wathira na nja rĩ, rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mũkeraga It andũ doesn't atĩ matter, no. Mũtikeraga andũ atĩ mwĩna tyranny of numbers. Tondu Gikuyu gakorwo riu akorwo ni Gikuyu, akorwo ni Meru, akorwo ni Embu, ringi ni igaukanio, ni igaukanirio, na iyo niyo end game. Na niyo ndirera andu twimenyerere tukiuga ati ni ng'ania na ng'ania mararũa, tutige kurora deputy president kana uria wi giti-ini kina, uria wi giti-ini kina, kana mwanake muna. Twiyurie end game, end game, what is the end game? Ni mundu wonekete witu mwega ungihota gutongoria gukira aria meho, kana ni kuhuthika angihuthika nigetha end game ino ihote gukinyanira. Njoke njuge atiriri ngirikia, Mugikuyu kuma tene na nie hakwa ndiyarie, ndie ndakorwo na any problem ya gukorwo na young men and women magiuka nigetha mahote guthoma utongoria na moyo thamaki, tondu thamaki tugaga Mugikuyu augaga ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga. Koguo riria turona njau ici nacio igioka ri ni njega, no nacio ri njau ni ireko ituhe, no igituha ni ituhe iroretie maguru macio na ciugo ciahota kumagara irio nini ka irio nene na hiti na kuu tũrĩ kumenya. Njoke njuge atiriri, ona wathiĩ kũruta America, na nĩ ngwenda wauma haha ũthiĩ wĩke Google, urore deputy, urore leader of majority wa Senate, leader of majority wa Congress, uke unjire andu acio nĩ ta ma mĩaka igana, unjire kana harĩ ũtakinyĩtie mĩaka 80, na no mara no mara no marite-inĩ cia ũtongoria thĩinĩ wa America. Oro kuo rĩ nĩ ũkuona angĩ nao anini na no mararutithania wĩra. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ona gũkũ nakuo mũkũrũ na mũnini othe nĩ mekwendeka. Kĩrĩa gĩkwendeka nĩ mũheane itĩo. We wona akorwo niĩ nĩ niĩ leader of majority na ndĩ mũkũrũ, ona wĩ mũnini he gĩtĩo. Okay, thank you. Tondũ wahe gĩtĩo rĩ, nĩ ngũhota ona gũkuonia ũrĩa ndahotire gũkinya leader of kĩ of majority. No ũngĩambĩrĩria kwĩyandamaini kana wambĩrĩrie, tondũ nĩ rĩmwe nyonaga andũ wahota kuona mũthuri mũkũrũ ũrĩa ũtongoria-inĩ wambĩrĩrie kũmũhoera mahoya atĩ akue na ihenya, kana agwe na ndege, kana agĩkĩa, no agĩe kana no akue, na we wage itĩ icio ũrĩ cia no wĩke atĩa? No wone. Koguo, in conclusion ya andũ aitũ, ndamahe kiugo gĩkĩ hana mũthuri. Tũtiagĩte athuri maigana ũna thĩinĩ wa region ĩno mangĩtwo handũ keheri nyũmba nini ĩragwo ĩciraga na ũtukũ. Ũrĩa wĩna thĩna nĩ etane, tuikare tumenyage ng'ania nĩwe wĩna thĩna, tũtigeterere mĩaka 5 tũkoranagia atĩ ng'ania nĩwe wĩna thĩna. Andũ aya nĩ tũramendera wega, na nĩ njugire o rĩngĩ twĩtane nake president akorwo ena thĩna na deputy president ũcio nĩ mwana wa Mount Kenya, onake nĩ acaria athuri maigana ũna angĩta thĩinĩ wa Mount Kenya amere deputy president nĩ aramũthĩnia na njĩra ĩna ĩna na ĩna, tondũ marĩa tũraigua rĩ macio no ũkorwo timo meho maronanirie maũndũ mangĩ. Na tũtigeterere bũrũri ũharagane atĩ nĩgetha tũkenagĩrĩre atĩ tondũ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yaingĩrire nĩ ĩraharaganire, kana ithuĩ twarĩ Azimio nĩ ithuĩ twaragia ũhoro wa ma, macio timo tũrenda. Tũrenda kuona development, na development ndĩngĩũka na mbara ĩrĩa ĩkuo. Tondũ ona mathaa makwa mathiĩte ũgũthiĩ rĩ, na ndina mũnyotoka ngwĩciria no ngũkĩmwĩta mũthenya ũngĩ. Mheshimiwa, kũratuĩka atĩ mbunge yanyu proposal ĩmwe nĩ kũnyihĩria deputy president mbeca nĩguo age kĩene. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũguo. Tũgũkerwo atĩrĩrĩ, Gachagua ti mwega, sawa, ti mwega, no harĩa othe maragwetwo rĩ, no ũngĩkorwo ena firmness, no ũngĩkorwo ena boldness kana courage ya kũrũgamĩrĩra maũndũ ma Mũgĩkũyũ na matukũ marĩa megũka. Ĩ tondũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, o matirĩ na thĩna, no rĩu rĩ mũkũhũthĩka mbunge kũmwagithia mbeca, yet tũrerwo atĩrĩrĩ mbeca ciĩ gũkũ nyingĩ no ikahũthĩka na maũndũ mangĩ. Ona cieherio wabici-inĩ ya deputy president rĩ, nĩ igũtwarwo ihe ciana gĩa kũrĩa. Ndĩrenda kuga mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka wa ihũra onaga karũrigi akegita agĩciria no nyoka ĩrĩa yamũrũmire. Deputy president ũrĩa twĩ nake rĩu nĩ ũmwe wa andũ arĩa manakorwo me hakuhĩ mũno na mũtongoria ũrĩa ũrainũkire kana ũrĩa ũrarĩkirie wĩra wake, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Atũrĩte mũndũ wake wa moko kana PA wake, personal assistant, mĩaka makĩria ya mĩaka 20. Ũguo nĩ mũndũ maikarĩte nake mũno, nĩ mũndũ wĩna experience nene mũno ya leadership. Ona harĩa waiguire twetwo kũrĩa Karen, President ũrĩa wĩkuo kahinda-inĩ gake, deputy president, twetwo harĩa Kareni, twathiaga rĩmwe agatwĩra ũrĩa ahinyĩrĩirio kana ũrĩa atwarithĩtio. Nĩ amũtheragĩra ngoro. Ĩĩ, nĩ atũtheragĩra mũno, na nĩho hatũmire ona deputy president ũrĩa twĩ nake arekie wĩra ũrĩa wa gũkorwo e deputy PA, na agĩũka kũ support William Samoei Arap Ruto akoya thirikari. Na kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ na rĩngĩ wone kwĩna maũndũ maroneka ta atarĩ ũrĩa twarĩkanĩire, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaikarire thĩ na tũkĩrana ũyũ nĩwe ũgũtuĩka deputy president Rigathĩ wa Gachagua, nĩ twamenyaga atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa iherithia rĩrĩa aherithĩtio nĩ thirikari ĩrĩa ndangĩtĩkĩra kũherithia mũndũ witũ, ndangĩtĩkĩra Nĩ gwĩka- amwĩrĩte Ũguo- ndagacokera maũndũ marĩa agereire. Ĩĩ, nĩ atwĩrĩte ndagĩtĩkĩra kuona deputy president wake akĩgerera maũndũ marĩa we agereire aragereire. Nĩ Uhuru wa Kenyatta. Nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ngĩenda kuga atĩa? Angĩkorwo deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ anjĩtie gũ sense danger, nĩkĩo ũraigua akĩaria, na nĩkĩo ũraigua rĩngĩ na rĩngĩ akinyĩte handũ agakirĩrĩria, na hĩndĩ ĩyo ũraigua rĩngĩ araikarĩte wiki ĩmwe kũrĩa Nyĩrĩ, atĩ ugage atĩ rĩu ahoreire ũguo nginya nĩ ahoretie thimũ, nĩ pressure hihi rĩngĩ ĩrĩa ararĩ nayo. Rĩu agagĩkinya handũ akona atĩrĩrĩ, nĩ gwathondekwo andũ makĩria 100 mathiĩ thabarĩ, mathiĩ thabarĩ ya atĩ US, gũtirĩ ona ũmwe wake wa wabici yake, na gũtirĩ ona mũndũ ũmwe wake. Na ndĩrenda kuga ũguo kuma ngoro yakwa gĩtina, tondũ nĩ tũmenyanaga. Kũratuĩka Tũmenyanaga. mũndũ wothe ũmũcapotaga ndanathiĩ thabarĩ. Na thweri imenyanaga na iremba, reke ngwĩre, tondũ ona ongorwo nĩ kũrĩa mbunge nĩ tũmenyaga andũ a mwena wa Gachagua, nĩ tũmenyaga andũ, yani nĩ kwagayũkanire kũringana na ũrĩa twanjirie kuona akĩeherio kana agakorwo ta ataratambũrwo kana ta atarekĩrĩrwo ta Nĩ arekwo thoni, nĩ ekagwo matharau. Mekuo. Kwĩ maũndũ atĩ nwende gwĩka no ndangĩhota. Mekuo maingĩ mũno, ona ongorwo nake nĩ akinyĩte handũ agakirĩrĩria, na hĩndĩ ĩno ararĩ Rift Valley na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arakĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ, nĩguo arahanire te kumũkania, no ndanaumũkania. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga akirĩrĩrie ndakaumũkanie maũndũ Araguo. mothe rĩ, maũndũ mothe rĩ, niĩ thĩ andũ toguo mũruna wakwa Kawinga wa thayũ arauga, mheshimiwa ete athuri, na athuri mekuo mena mataro ma bata ma gũtongoria bũrũri ũyũ, no harĩa matatuĩkĩte madeputy kana matatuĩkĩte mapresident a bũrũri ũyũ, etĩkĩre gũikara thĩ nao amathikĩrĩrie. Na niĩ nĩ njũĩ athuri nĩ makamwĩra ndakarie mũno kana ndakaragie mũno, areke andũ ake marie, tondũ aria nĩ ererutũrũra mũno, nake mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ kana mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrakĩona ta anjĩtie gwĩka mũnene witũ matharau, egũtũma andũ aya ake makĩarie maũndũ ta ũrĩa ũronire Sudi o ũguo ngugĩte akĩcokeria deputy president. By the way, Sudi Na hakoneka Sudi ti mũratagwo. Na hakoneka hatirĩ na gĩtĩo. Nĩ mũrata wakwa tondũ nĩ my colleague kũrĩa bunge, no no wega gũkiuga atĩrĩrĩ, Mũrĩ mũraria nake ndeto ici? Tũtiarĩtie, no nĩ ndakĩmuona na nĩ ndĩrakĩmũthikĩrĩria mũno kũrĩa arathiĩ mĩcemanio-inĩ, na nĩ arauga we ndakarigĩrĩrio nĩ mũndũ gũthiũrũrũka bũrũri wothe. Na hĩndĩ ĩrĩa deputy araragia ũhoro wa andũ aya marathiũrũrũka bũrũri-inĩ, araugire o andũ mabange siasa cia kwao. Ithuĩ ta andũ a kĩrĩma nĩ tũĩ kũbanga siasa citũ, na ũngĩenda kũmenya nĩ tũĩ kũbanga, twakararirie His Excellency the former president Uhuru wa Kenyatta, mũndũ tũhete gĩtĩo, mũndũ witũ, mũndũ twaragia ũguo tũraria haha, mũndũ tuonanaga nake, mũndũ unanagĩra na athuri njũng'wa, magaikara thĩ makaria maũndũ ma bũrũri, na tũkĩmũkararia. Angĩkorwo nĩ Nĩ mwĩkire tondũ ũguo ithuĩ na nĩ mwana wanyu, tũbangaga mũngĩka thirikari. atĩa? I mean, nĩ tũbangaga leadership itũ ya Mount Kenya twĩ kĩongo kĩmwe. Ũguo deputy president kwĩra andũ maikare na siasa cia kwao nĩ kuga kahinda gaka ti ga siasa, Nĩ kahinda ga kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Inyuĩ rutĩrai Wanjikũ wĩra mwĩ mwena wanyu wa Rift Valley. Ithuĩ na ithuĩ andũ a mountain, reke tũrutĩre andũ wĩra twĩ mwena wa Rift, wa Mount Kenya. Tũngĩgakinya hĩndĩ ya siasa rĩ, nĩ tũgathiũrũrũka o ta ũrĩa president arathiũrũrũkire agĩka siasa Kenya ng'ima. No he kĩũria woria mũno ũhoro wa young generation kana young parliamentarian ĩrĩa ĩrejiunga kuonania ta ĩngĩenda gũgatongoria bũrũri ũyũ. Ngĩenda kuga gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩrie kũrota kĩroto gĩake. Mũndũ nĩ arote, no ndakahũthĩke. Wĩthĩ nĩ kothi. Wĩthĩ ti kothi, nĩ harĩa waumĩrĩire. Harĩa waumĩrĩire nĩho agũtuaga kĩu ũrĩ, tondũ ona aya marĩ akũrũ harĩ o harĩa maumĩrĩire marĩ ethĩ. Ũguo nĩ gũkũra makũrĩte, akabinga nĩ mĩaka makoretwo menayo, no he hĩndĩ onake ararĩ ĩnji-inĩ ĩyo ya andũ acio maratũhatũha. Ndĩrenda kuga andũ acio matikagirio matũhe, no ũma nĩ atĩ nĩ mahe deputy president Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo. Ũcio nĩwe most senior ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa Mount Kenya region, na tũtirĩ na ũngĩ. Na mbogo ititwaranaga hamwe nĩ kwendana, nĩgetha ũru woka makahota kũrũa naguo. He ciugo Kabinga gweta haha, ouga mwĩmenyerere tũtegwa tũtũ tũrarũgarũga, mũrũgarũge mũrorete na kiugo, mũtikarũgarũge mũrorete na nja, mũtigathi kũrĩrwo nĩ ngarĩ nakũ na hiti nakũ na kũu. Ndenda kuga atĩa? Korwo mũrarũgarũga mwĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region, mwambe mwĩyendie Mount Kenya, mũkĩmenyeke Mount Kenya, mume na ngoga ya ũrĩa tũkĩmuonete mũgĩaka makanitha, mũgĩsupport leaders arĩa mekuo, young generation ya Mount Kenya, mũgĩsupport development iria ciĩkuo. Tondũ ta rĩu niĩ no ingĩende mbeca icio menacio nyingĩ, na nĩ ngwambĩrĩirie kuga ũguo, ngauga kwĩna andũ. We nĩkĩ tonaga ta wĩkaga harambĩ cia kwĩna gĩtĩ? Andũ no ngĩkaga no nini wa kĩrĩa ndĩnakĩo, nĩ thiaga gwakwa Juja kũndũ. O ciaku nĩ cia mũhothi? Ĩĩ, nĩ cia kũhotha kanitha-inĩ na kũnyitĩrĩra andũ arĩa mena mĩrimũ na maũndũ marĩa mangĩ. Ngenda kuga atĩ andũ acio mena mbia icio nyingĩ irakuo na makũnia rĩ, nĩ tũrenda kũ ũthuthuria wambĩrĩrie gwĩkwo, kũmenyeke. Nĩ ũcemanagia nao mena cio ciĩna makũnia? Of course, magĩkuaga mbia nyingĩ mũno. O atarĩ gũkĩigua Sudi akĩyata ũrĩa okĩte na mbia nyingĩ, na ona haha no twakĩiguire ũrĩa areyatire akiuga ona inyuĩ mũgirĩtio nũ mũthi Tanzania, mũthiĩ anga kũ, mũthiĩ kũ, na nĩ corruption. Andũ acio nĩo maratũma twathi kũrĩa tũkonanĩrĩrio na twara, tondũ investor aroka Kenya, handũ ha kuoywo atwarwo kwĩ mũgathe president wa bũrũri, na nĩwe arenda kuona nĩgetha aigithie bũrũri-inĩ, arathiĩ akamba gũikio card room, akahihinywo, ahihinywo agakĩruta kĩrĩa ekũrutaga nĩgetha one mũnene. Rĩu ihingo icio nĩcio tũrenda kũrũa nacio, tuge gũtirĩ gate tũgwĩtĩkĩra ĩkoragwo ĩhingĩtwo thĩinĩ wa State House. Investors othe nĩ marekwo moke kwĩ mũnene wa bũrũri direct, na andũ acio mũndũ acoke wĩra-inĩ wake. Ongorwo we Sudi ũthurĩtwo mbunge kwanyu, wagĩrĩire ũtungatĩre andũ anyu na ũtungate mbunge wĩra ũrĩa ũhetwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ũhetwo thĩinĩ wa mbunge, na plus ũkĩ oversight thirikari kũringana na wĩra ũrĩa ũhetwo. No tũtigakorage wĩna kaobici harĩa gate-inĩ State House, atĩ wĩra waku ũkĩingĩra hau State House wambe wone Sudi. Ndĩrona to ũtonete Sudi ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ, na nĩho mbeca icio ũraigua. Na kana ngũmwĩta mũrĩ inyuĩ. Ũraigua ĩĩ, ũmwĩte haha. Ndĩmwĩte mũrĩ inyuĩ. Ũmwĩte haha auge kũrĩa araruta mbia ici, tondũ tũramũĩ na ndawĩa ingĩ arahũraga ĩmwe ĩyo ĩngĩ ĩ mwĩrĩ ũguo, nĩ kuga ararĩ mũndũ wĩ thĩ mũno, na rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ gũkĩra Sudi thĩinĩ wa Ũkiuga bũrũri ũkiuga ũyũ. ũkiuga Ũguo no ũkiuga nginya- ũkiuga no twarĩkanĩra no atĩrĩrĩ, nginya tondũ nĩ wamũgweta etwo haha, twarĩkanĩra oke atĩrĩrĩ, thitũre, auge- twarĩkanĩra auge atĩrĩrĩ, kũrĩa arutĩte mbia ici. Twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, ona national television ngwĩte na ngwĩtanĩrie na Sudi. Ĩĩ, wĩte Sudi haha oke atwĩre atĩrĩrĩ, mbeca ici arakua na makũnia agĩtwaraga maharambĩ na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ, na nĩ hĩndĩ ũkũrũ wa thirikari ĩyo ĩna mĩaka ĩrĩ Kũrĩa andũ a Juja, mbeca ici arutĩte kũrĩa andũ a kana nĩ Juja, mũmbunge tani. Kũrĩa andũ a Juja, kũrĩa andũ a Juja rĩ, na ndũreheria andũ harĩa stage we nĩkĩ wa tondũ ũrakĩaria cia Sudi, Ehe, andũ marĩ harĩa kũrakara mũno. Stage ndĩrabatarania kweherio andũ na corruption ĩrabatara tũrũmĩrĩre mĩtaratara Nũ woete ĩrĩa yagĩrĩire. mũgũnda hau? Ndĩrenda kuga andũ arĩa mahamĩte bara ya handũ hau, na no tũrakiuga bara ĩtigwo ĩ bara, no nao andũ aya makuagĩra stage na ibanda ici ciĩ stage, hena stage tũraka harĩa harĩa Kenyatta Road mũkĩra ũrĩa wa gũthiĩ na Nairobi, na yarĩka Andũ acio othe tũkũmathamĩria hau. Ngari ciothe irĩkuagĩra stage ũguo, nginya ngari icio irathiĩ na Gatũndũ, iria irathiĩ na Juja, ciothe irĩingĩraga stage igakua nĩgetha ciume stage ithiĩ, itirĩrũgamaga bara. Asante sana. Ũguo nĩ tũkweheria jam. Mheshimiwa George Kauburi niwe mũmbunge wa kũrĩa Njuge, kiugo gĩaku kĩa mũico ndĩrona no nginya tũinũke Nĩ kĩa mũico. Na tondũ ndikwenda kwĩhĩria. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, ngwenda maũndũ mamwe twaigua na mheshimiwa nĩ maũndũ ma magegania mũno, angĩkorwo andũ nĩ marakua indo na makonia, tondũ maũndũ maya nĩ twamaiguĩte ona rĩrĩa twekaga campaign, nĩ twaugaga mbeca nĩ irutirwo mũno makanitha-inĩ. Ndikwenda gũtenderia ũhoro ũcio, mamenyerere tũtigacoke hau. No mũno mũno ngwenda kũheana kiugo kĩa Mount Kenya. Endgame ya maũndũ maya mothe tũrona ĩrongoreirie maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere nĩ kũ make sure nĩ twacoka harĩa twarĩ, ndũrĩrĩ icokanĩrĩre 41, mũgĩkũyũ atigwo e wiki. Ĩno ti haro ya ũndũ ũngĩ rĩu yerekeirie hau. Wa kerĩ, yerekeirie iteta rĩrĩ tũkoretwo narĩo rĩa one man, one vote, one shilling, na rĩo rĩũrĩre gatagatĩ. Ta rĩu nĩ waigua ndeto ĩyo na tũtiramĩaria ndeto ĩyo, nĩ ũraigua rĩu nginya North Eastern na kũrĩa kũngĩ maraunga makambĩrĩria kũnegena, na maranegena tondũ nĩ marenda ũndũ ũcio ũhane tarĩ wa kũmanyitithania. Makĩaria ũhoro wa one man, one vote, one shilling, gũtirĩ mũndũ ũgwetaga ũhoro wa equalization fund. Matitwĩraga mbeca ici ingĩ maheagwo cia kando Thank you. cia equalization cia nĩ cia igwĩka atĩa. Wa mũico njĩre andũ aya marĩ itĩ-inĩ, andũ aya tũtikoragwo mbara nao, andũ aya nĩ a mũrũ wa maitũ, nĩ a mwarĩ wa maitũ. Mbara ĩno meigĩrĩire ya kwendaga kuona gũtuonaga tarĩ thũ, mamenye oro ithuĩ marona tarĩ thũ, kũngĩkahĩa no ithuĩ magacoka gwĩka atĩa? Tondũ ta rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ma mũheshimiwa Koimbũri twarĩ nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ ũyũ ũrĩa twarũagĩra nginya barabara, na niĩ tani mwea ndaikarire thĩ na engineer gũcora barabara ciĩho inya biũ, na barabara icio ndacicorire, na nĩ njĩraga mũndũ ũtetakagia nĩ ndacicorire auge kũrĩa ciumĩte na kũrĩa ithiĩte mwena wa rũgongo wa Kĩrĩnyaga ikĩraũnjo makĩraũnji no wega, makaugaga atĩrĩrĩ, ona ũrĩa warĩ kuo mbere nĩ ekire wega nĩ kwambĩrĩria ũndũ ũrĩa. Thank you mũno. Asante sana. Ũcio nĩ mheshimiwa Kavinga wa cira wa thayũ, wa Honorable George Kaubori, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Juja, na nĩetĩkĩra challenge atĩ ndĩmete mena Oscar Sudi. Mheshimiwa Oscar, harĩa hothe ũrĩ twakũgweta na mheshimiwa ti George Koimbũri oige mũke, na nĩ ũĩ nĩ njĩtaga andũ magoka we ndũ ũyũ kuo ingĩegekwo mũno nĩ njĩtaga gũtirĩ mũndũ itangĩtonda president. Koguo Sudi nĩ ngũgwetha na Kaumbũri na ndũkanarege gũka. Ndirĩ ndarega gũka. No nĩ ngaikara gatagatĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkahĩa mũno. Nginyagia mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na Michael Njenga oro ha kuma thaa 3 nginya thaa 5 hwainĩ, tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ Njoroge Njũgũna wa Irimũrani thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Nĩguo ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa uge nĩ kiugo kĩa mwathani, kiugo kĩa mwathani Aefeso 4:26 ĩroiga atĩrĩrĩ, mwarakara mũtikehie, mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ ona marakara, na mũtikanahe mũcukani kamweke. Gũtware thĩinĩ wa studio A kũrĩa kwĩna uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Uge na mũthenya mwega. Asante sana bwana Ndiritu. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya nne nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda yapanda yapanda, ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkuui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo ũhĩtũkio.